aruti a biacara magĩrĩire gũkorwo ũguo. Rĩu wokuona atĩa? Oria ma idea cia Nupama cirĩigwĩka ciĩ njega. No ũrĩa kũrĩ Mr. Shah na Miss Shah acio mena idea njega ya biacara. Ndĩragwĩtĩkia. Ngũrigago kana nĩbatiĩ kwaranĩria na timu yakwa itaheanĩte maoni. Timu ĩyo yaku ĩngĩaga gũkorwo ĩgĩkenio na idea ya Nupama, na rĩu we nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmũrekereria. No anga weri aregire. We nĩ wokoragwo na itua rĩa mũthia. We nĩ wega atĩ matua ma kambuni citũ ciothe, matua marĩa tũtuaga no nginya marĩrĩrio me timu nĩgetha tũke na itua rĩmwe. Nĩnjũĩ kuoya thikũ nini nĩgetha we atue matua, no nĩnjũĩ mũthia we nĩegũkorwo agĩtĩkĩra na mĩtũrĩre itũ ĩkorwo ĩgĩcenjia kaimana. Wĩhoka atĩ mwĩhoko witũ nĩ ũgũkorwo ũgĩkinyanĩra. Nĩ ũgũkinyanĩra, ndĩna mwĩhoko. Nĩndĩrakwĩrire Anuj Kapadia nĩ ta mũraika mũtũrĩre-inĩ witũ. Niĩ ndireciiragia atĩ rĩu no gũkorwo gũkiumĩra ũndũ ta ũyũ harĩa niĩ gwĩkora ngĩra Nupama aca. No ningĩ rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere kuona mũndũ akĩrĩa Tamarinde akenereire. Wethi ũrĩe no kĩrĩa wambe wĩrore gĩcicio-inĩ, na nĩ ũkũhota kuona mũndũ ũramĩrĩa ena marakara maingĩ mũno. Nene proposal ici cierĩ nĩ njega na nĩ ngũrani, na ciothe nĩ ciangenia. Rawar, inyuĩ mũtambĩte gũtua itua rĩothe, mũbatiĩ gwĩka mũcemanio na timu nĩgetha mwarĩrĩrie ũndũ ũyũ. Nĩma mũnene. Nĩma, ndũmĩra riboti ya mathabu. Haya. Athamia. Athamia. Nĩ yake. Nĩ yagũtũma we ndũkae kũrwo nĩ hinya. Ndĩrona hena mũndũ wandũmĩra friend request. GK, ndũkamĩtĩkĩre. Wona ũbatiĩ kũ-block. Wow. Kwaria mania idea ĩrĩa yangenia nĩ ya Nupama. Reke tuone timu ĩgũtua atĩa. Ona tũgĩtigana na ũhoro wa idea, mũheani wa idea ĩyo nĩ ndamwenda. Rĩu ta njĩra mũcemanio wathiĩ atĩa? Mami Anuj we nĩakenio nĩ proposal itũ. Auga nĩekwaranĩria na timu yake acoke atũmenyithie. Nĩnjũĩ nĩgwĩtĩkĩra proposal itũ. Na we wamenya atĩa? Tondũ proposal yakwa yuma njega. Gwandĩkĩte idea ciakwa ciothe. Reke ngwĩre ona mbũri titindaga ikĩania. Ta ũrĩa we ũragamba. Mũgũthiĩte hamwe na mũriũ wakwa. Onake no ũmwĩre. Onake ũrĩa warĩ mwarĩguo uma kũu gũtwara idea ciake cia ũrimũ. Ĩkĩi nĩ mũrata wake wa college nĩkĩo amũheire rũtha. Korwo nĩ niĩ ngũragio ndingĩmũreka. Nĩwona no ngũkwĩrĩte ũreke we atigwo mũciĩ. Ndirarega we nĩ mũrata waku wa hakuhĩ kwa ihinda iraihu, no we nĩ ũngĩambire kwaranĩria na ithuĩ ũtatwarĩte idea ciaku cia ũrimũ. Rĩu onakorwo nĩ mũndũ ũkũheanaga ũhoro wa rĩciria rĩa gũthondeka ndege, nĩnjũĩ mũngĩambirie gũtheka. Arĩa matũraga marũmagĩrĩra maũndũ ma tene monaga arĩa maroya gacĩra kerũ ta arĩa arĩa. Nĩ harĩ ũtiganu wa woni wa andũ na ũhoro wa ma. Macio mangĩ mahanĩkaga ũrĩa Ngai akwenda. Nĩ nyendire rĩciria na nĩkĩo ndĩmũheire. Angĩkorwo rĩtikũmũkenia nĩ agũtigana narĩo. Harĩ ũndũ ũngĩ ũkũhanĩka? Ona we rĩu nĩ woka mũno.
cieyumĩririe. We rĩu ta thikĩrĩria, we ndũkae kũhuana ta ũrahũnga, kana rĩu niĩ ngũbundithie mĩtugo mĩega. Mami, rĩu niĩ ndirakũhũnga, no kwaria ithuĩ tũraria, na gwakinya nĩ kũhũnga ndeto. Mami, ũkoragwo wĩ namba maũndũ-inĩ maya. Wekirie ũrimũ ũcio waku. Haya, korwo ndũrenda gũthikĩrĩria sawa. Nĩ Sari? Nĩ njereirwo nĩ kĩrathi gĩa gũthũngũtha nĩ ũndũ wa mũcemanio. Rĩu nyita laptop. Mami, wehorera. Horera. Onawe mwene nĩ ũrĩa kabi akoragwo. Ndĩrahoya ndirĩ ĩkũ maũndũ maya mathire. Tondũ gũkũ maũndũ marĩa marario no ma Anuji. Thutha wa mĩaka 26 ndũnaigua nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhe Anupama ihũa rĩa rũci thutha wa kũmuona rĩrĩa rĩtũire ndayari-inĩ. He mĩaka ĩyo 26 nĩma irapatĩ-inĩ na ũmũthĩ rĩrĩa niĩ ndĩmuonire njiguire kũmwĩra ũrĩa ndĩmũiguagĩra. Nĩkĩ we ũtanamwĩra? Tũbatiĩ gũtambũrũkia moko maitũ kũrĩ arĩa meharĩirie gũtwamũkĩra. Anupama ndarabatara mũndũrũme nĩgetha we akinyanĩre. Amenyerire gũthiaga wika ona kwĩna ũritũ, agũaga agokĩra agathonga, ndahoyaga ũteithio. Riganĩrwo nĩ ũteithio, we rĩu ndabataraga mũndũ, abatara mũrata ndĩho. Tũrĩ arata. Mahũa ma rũci mathĩrĩirio gũikara mabuku-inĩ mahinge hau thĩinĩ wa mabuku. Korwo nĩ ũmwĩrire ũrĩa ũmũiguagĩra ndangiuma hega ĩtiguo. Reke ngwĩre niĩ ndĩriraga nĩ tondũ ũndũ ũmwe mama. Mũthenya ũcio korwo niĩ ndieingĩranirie na haro thĩinĩ wa college ta ũrĩa we mami na baba maugĩte, tondũ ndiamenyaga ruo rũrĩa rũkũrehwo nĩ mbara ĩyo nini rwarĩ rũndũrie na ruo mũtũrĩre-inĩ. Niĩ ndaikarire thikũ 10 thibitarĩ na ruo, na rĩrĩa niĩ ndacokire college na hau nĩho ndethi kanjĩria atĩ Anupama nĩ arahika. Nĩ ndorirwo, no mama niĩ ndiateire mwĩhoko, ngĩgeria rĩngĩ. Ningĩ ndirĩ na mũnyaka, kibikibi yo rĩu yathũkĩire barabara-inĩ, na niĩ mama ngĩkinya mũciĩ nyũmba-inĩ ya Anupama nyitĩte ihũa rĩa rũci, ndarĩ mũcerere. Ũrĩa wamũhikagia nĩ akinyĩte kwao, na ngĩona ngwĩra Anupama egwĩkĩra akĩhika. Na ndamũrora ndonire na gĩkeno. Na gĩkeno kĩrĩa arĩ nakĩo kĩonanagia atĩ we nĩ mũkenu mũno na kĩhiko kĩu. Arĩ mũkenu. Na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gĩkeno gĩake nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩkĩo gĩtũmi niĩ itokire na akĩona athiĩte. Ngĩigua ngoro ũru ngĩtua itua rĩa gũthiĩ. Nĩkĩo niĩ ndathamĩire US. Ndiendaga gũcoka na gũkũ mũciĩ, nĩkĩo ndendaga ũke we mami baba na andũ othe. Kwaria ma Devika anjĩraga maũndũ mothe ma Anupama. Mĩaka 26 hau niho ndahotire kuonana na Anupama rĩngĩ maitho, gũkorwo ngĩmuona na maitho, kwaranĩria nake na kũmũthikĩrĩria. Ũndũ ũcio nĩ mũiganu mama. We rĩu ũraria ũhoro wa ma? Ũmũthĩ ndĩna mũcemanio wa bata, nĩ ngũthiĩ.
Watigereire na wathi kuraihu na Anupama. No mothe munyaka watigirira wa murehe hamwe. Na ni thutha wa miaka 26. We woire ikinya riaku. Naguo munyaka ni ukuoya ikinya riaguo. Nojavano, Batmano, कभी किसी से न प्यार करना Samal na Nadini ni mara neirie. Nadini ni maiguanite. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũteithia ciana ciakwa na ikahota kũiguana. Niĩ nĩ ngũmenyaga wendo wanyu ũkoragwo hana ta thani cia mabati iria hĩndĩ ciothe no nginya inegene. Ona kũrĩ o ũguo nĩcio itũraga mũno. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩciringithania na iria cia rĩũmba. Tututu. Taigua mũriũ. Inyuĩ rĩu no mũkorwo na mateta na nginya mũrũe nĩ ũndũ wa wendo. No mũtikanagie na nganja. Nĩ tondũ wendo nĩ ũhotaga rũmena. No ndũikaraga harĩa hena wĩkũanĩri. Wendo nĩ ũtũheaga gĩtũmi gĩa gũtũũra. Angĩkorwo nĩ wendo wa ma. Na nĩ ũtũheaga ũcamba na ũrĩa ndĩrona maũndũ. Niĩ no njuge Ngai nĩ atũrathimĩte na njĩra nene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa yothe ngoro citũ iramenya nĩ twendetwo, nĩ cigĩaga thayũ mũingĩ. Kwoguo inyuĩ mwendane. Mũtikanekũanĩre. Mami, nĩ mwĩkire mũcemanio na Anuji Kapadia. Anupama mwendwa. Njĩra mama. Ũkana ihenya. Karĩ kĩ kĩũru. Nĩ sorry. Nyita haha. Were uoya. Waki wĩthĩ, microwave ndĩraruta wĩra. Wahota gũthondeka atĩa? Aya ngũmera ngũthondekete atĩa. Rĩu niĩ ndĩmĩrugire atĩa. Mama, nĩ niĩ ndugĩte. Hotire kũruga atĩa. Na nduma na microwave. Njĩra we ũrugire atĩa. Ĩna njiko. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũngĩgakorwo mũtarĩ na thitima. We rĩu no ũhũthĩre njiko. Thengio madam. Rehe, nĩ metha ĩrĩkũ? Namba 3. Haya. Mama. Kwĩna nduma tondũ thitima ĩna thĩna. No tũigĩrĩre kando haha? Rĩciria rĩega. Nĩndauga nĩ sorry, thitima ciĩna thĩna. Kwoguo दिल है कि मानता नहीं, मुश्किल बड़ी है रस्म मोहब्बत. Ũhoro waku? Niwe. No. Gwĩka atĩa? Ũmenye niĩ rĩu ndingĩhota gwĩtua. Ta njĩra, wĩ gũkũ? Tondũ nyuma njũke. Na nĩkĩo ndoka.
nigetha njike ndirũ ya kĩndũ no nginya nyambe nyone na maitho. Rĩu ũmenye ũyũ nĩ mũkawa wa Mr. Shah na kĩrĩa kĩrathi gĩa gũthũngũthĩra. We nĩ ũrahota kuona? Ũrenda niĩ ngoro ngĩcera gũkũ guothe nĩguo nyone? Ndũrenda rũciũ ngoro ngĩũka gũkũ? Aca, rĩu niĩ ti ũguo ngũgeragia kuuga. Niĩ ngũkwĩraga ũguo tondũ we rĩu wĩ mũtongu mũno na nĩ ũkoragwo wĩ busy, koguo ndũngĩona kahinda ga gũtindaga ũgĩũka. Ngũka na gũthiĩ nĩ mũnyaka, na kũgĩa kana kwaga nĩ mũnyaka, na ruo rũrĩa rũnene rumaga ngoro-inĩ nĩguo gwathĩrĩirio. Atĩ? Kaĩ ũtangĩndarĩria na njĩra njega? Ngwĩre? Ĩni. Njuge? Akorwo rĩu ũyũ nĩ mũnyaka witũ, tũcemanagie. No twĩcemanagia. We wĩĩte Kapadia wa Marebeta. Wauga atĩa? Mr. Kapa... Rĩu. Niĩ ndiarĩtie ũndũ wa itherũ. Na rĩu nĩkĩ kĩratũma ũtheke ũguo? Ũndũ ũrĩa we wauga nĩ funny. Kapadia wa Marebeta. We rĩu nĩ ũĩ thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno, Ngai nowe ũĩ nĩkĩ gĩatũma theke. Kapadia wa Marebeta. Ũmenye we watheka na hinya nginya ona niĩ ndekora nĩ nyambirie gũtheka. Kuma gwetwo cuthietĩkagia na rĩu thutha wa niĩ kuona twagwĩtĩkia ndĩretĩkia gwika nginya gũkena. Nĩ thinema njega ĩno. Nĩkĩ nĩ ũguo menyerera gwĩtwo. Rĩu ndĩrenda ũrĩe tondũ ingĩhora kwĩrutanĩria gwakwa no kũũrĩre. We nĩwe waharĩria? Ĩni. Ndĩna mũnyaka. Niĩ ndĩrauga tondũ ndirarĩa irio iria irugĩtwo nĩ chef, ndĩrarĩa irio nduge nĩ moko maku, na ndĩna ũma atĩ cina cama gũkĩra keki ĩrĩa ĩrarĩ thaka, no nginya nĩ njega makĩria. Ndĩrenda wambe ũrĩ na ũnjĩre ũrĩa iracama. No ndĩ na moko. Ĩni. Haya. Aha. Ihana atĩa? Mwathani, nĩ njega biũ, kwaria macina cama mũno, ndirega kũrĩa irio ta ici. Wageria? Thengiũ. Wĩna magic. Mahinda nĩ macenjetie. We rĩu nĩ ũgereire mĩena ĩrĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Githĩ tiguo Mr. Shah? By the way, ngwĩciragia ũrĩa rĩu inyuĩ mũgũkorwo mũgĩcokia mbeca ciakwa kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, na ngwĩciragia ũrĩa tũngĩkĩra mũcemanio gũkũ ndĩmũteithie gwetha mbeca, no aca. Thutha wa niĩ kuona marĩa marathiĩ na mbere, ndikuona he bata. Nĩ ndarutĩra Anupama ngũbia. Njĩra ĩrĩa ndĩrona agerete nayo nĩ njĩra yagĩrĩire. We kũgĩa ũrata na mũbiacara mũnene, mũndũ wa kĩrathi kĩa igũrũ ta Mr. Kapadia. Tiga ngiri icio 200, ũyũ ona ngiri 200 no ahote. Nĩ ciangenia. Nĩ ũĩ nĩ ndĩranogete kũrĩa irio cia GK ĩno. Reke ngũcabu. Nĩ ũhoro mwega atĩ ũyũ Anupama aramenyerera ndũgũ yao na njĩra njega. Niĩ nĩ njũĩ Kafia ndarĩ akorwo agĩkũhe irio na njĩra ta ĩno. Tondũ nĩ woketerera hanini, tondũ rĩu Kafia nĩ maroka na Mr. Shah. Haya. We rĩu ũreciria atĩa? Ndũgũ ĩno yao nĩ ũrona ta ĩkwambatĩra ikĩro. Naki ndakwĩra ũkire. Ouch!
Uria kuronania ni ta ndagutha mukiha wa thakame. Waturwo ni ndauga ni sorry. Ni ndirakunyita thaici we no nginya we murakaru muno. Mundu ekaga atia? Riria mutumia kana uria wari mutumia maikarite kona na muthuri ungi makiheana irio magithekanagia. Ni harito muthuri gukiririria. Arutwo aguthungutha ni moka no thi. Wona warikia kuria ugi ureherwo cai wa masara wi ngumo guku. Wa masara haya. Haya, nishiashoka. Thutha wa ihinda inene murio wakwa ni aranjirite ati we murata wa Anupama kwaria mathina ni gathiururi miaka iri mithiru twacemanitie kigomano-ini gia Chicago na ni twacemania ukoretwo huana atia Chicago sorry ndirona ta ndirakumenya sorry urenda kuga we nduri uramenya ni Raki wa Dave CEO wa Dave Excellence Classes. Were utaririkana twekigomano-ini kiu turaririkana nginegenia muthuri wakwa na thauti ya iguru. Andu a America mari makiuga atumia a India ni andu me mahinya. Ririkana nginya riu gicanjama-ini kia Rift. Ririkana tugiikoroka ngathi na Rift gikinya mundu wa bururi ungi kogoro nake akiuga mbu na thauti yari nene muno giconoka muno. Ririkana Asha hatire na thina Raki korwo ikeida na kumenya reke ngumenyithanie nake. Uyu ni mami wa Kinjal. Ni nyaciara wa Paritosh niguo ngiugire ni sorry ni ndauga ni sorry muno. Iki ni mundu mwega no tari maundu maingi ungimenyithania na njira iyo. Ni wega ni kumenyana nawe Mr. Kapadia ni gitio kinene muno. Uhoro Mr. Kapadia. Ni kwega Mr. Shah huana atia ndina gikomoko huana atia. Uhoro toshu. Korwo ni ugutwirite tungigutumanire order office yaku. Kwaria macio mauma maoni ma timu yakwa manjirie njuke guku ngionaga uria kuhuana nigetha nie ndue itua. Korwo ni wa kwenda weka uria kwenda. Kwaria ngikinya guku nyuma muhutu na ndona irio cia mwanya menu-ini Anupama special dish na da order. Na Anupama niwe wa kurugira. Eni ni thaka na igwa cina cama. Irio iria Anupama we mwene arugaga ihotaga ngoro cia andu aingi. Ndiretikania nawe uraria ciuma thaka. Thank you. Nie riu ni ndatumana proposal cianyu gwi timu yakwa ya wendio no thuthuria gukinyiria rucio ni tugakorwo na anja. Mr. Kapadia tugukorwo twetereire itua riria ugukorwo ugitua. Itanariganirwo no biru haha nyita. Wewe ni ati urenda gwika ithui tutingioya mbeca ciaku ona batie gwikirira kindu twarire Mr. Gopi. Ni ndauga ni thengio no ndikuigwa njiganire ndaga kuriha. Asha please ni tugukurihira tondu thaici we murata witu. Onokorwo nie ndikuigwa njiganire wigwa uru ndaga kuriha biru reke nie ndihe. Kabia reke arihe korwo ni mucia gucerete hangire na utiganu no guku ni customer reke arihe. Ni uguo we nyita. Thank you. Nie ni nguthie na ni ndakena
Nigukuona Mrs. Mrs. Lucky Dave. Bye Mrs. Dave. Chicago, tikuo. Thank you. Anupama, wena uke ujerie cukuru-inĩ yaku. Riwe, no wirorere guku wega biũ nginya ngoro yaku ĩiganĩre. Guku nĩ ndarĩkia kuona. Ndĩrenda ũndware mwena wa cukuru. We ũka. Bye. Hatirĩ bata. Wauga atia? Ngwendaga kuga kwĩna irathi na mbere mumathumbũre rĩu okorwo nĩ ũrenda kuona kũndũ gũkũ no tũgũtũmĩre mbica na video to nginya ũtindage ũgĩũka gũkũ o mũthenya. Urenda kũnjĩra niĩ batiĩ kũgũra property ĩno yothe no itamĩonete? Tũcio ũmenye mũndũ ndaragi ũguo. Nĩ mũgeni na nĩ mũkũrũ gũgũkĩra. No ũgire tũmwage marĩ ageni me mũciĩ. Gũkũ nĩ customer. Customer araingĩrĩra mĩtũrĩre itũ nĩkĩ? Nĩ ũrahonokirie mũtũrĩre wa Samana tũgacokia ngatho na we wĩ karibu gwitũ. No please ũtige gũka handũ hothe tũrĩ. Nawe mami no nginya nĩ ũngĩakorwo nĩ ũramũcaba. Githĩ ndũngĩera maweite kana mama? Wearĩria mamu wanyu na gĩtĩo. Niĩ rĩu ngwarĩria mami witũ na njĩra ĩrĩa ngwenda na ndũrĩ na kĩhoto gĩa kũingĩrĩra wethiĩ. Ndĩ mũrata wa mami wanyu no ti waku na ndũnanyita ũgeni nĩguo njũke gũkũ na ndigũthiĩ atĩ tondũ nĩ waruta watho. No nginya ũthiĩ na waga niĩ ngũrute. Ndigagwĩtigĩra. Haya, niĩ nĩ ngũthiĩ. No ũmenye ũndũ ũmwe, niĩ rĩu ndigũthiĩ ndĩ wika. Ngũthiĩ na ndiro ya kĩganda gĩkĩ na mwĩhoko wa gũkorwo gĩkinyanĩrio proposal cianyu. Na niĩ ndikũgũra kĩganda gĩkĩ rĩngĩ na ndigwĩtĩkĩria mũndũ agũre. Wĩmenyerere mwanake. Kawe ogorokete. Ũrekuwa na mĩtugo teno nĩ kĩhe mũbiacara mũnene ta ũyũ. Mũndũ wa kĩrathi no age kwĩyonania no amwĩtĩo nĩwe rĩu wĩyũngũrũragia. Toshu, nyaciara ũyũ waku atũire tũthũkĩirie mĩtũrĩre. Ningĩ ũrenda Anuji Kabadi atuĩke thũi. Nĩ sorry. Please, cereceria Anuji ũmuonie cukuru. Ũyũ rĩrĩa arenda ũndũ wothe ũkorwo gĩkĩka ambagia gwĩta Anupama Anu. Ica ikuhĩ kwambia kwĩyendithĩrĩria kwĩ Anupama akĩmũnanagia rĩtwa Anu. No tũthiĩ. Haya. Bye. Ararĩ gwitũ ira na ũmũthĩ gũkũ ti gũtũmenyera. Tũkũhota kũmũtua mũrata na gũka kaingĩ na ningĩ Toshu andũ othe atongu matihuanaine na nyaciaraguo. Ũrĩa thondekagĩra andũ o mathĩna andũ amwe marehaga ũteithio. We kira nĩ wogũkira na ndũkariganĩrwo atĩ thaa ici twĩna ngwatanĩro na itonga. Ũrĩa nguga nĩ atĩ Anuji na Anupama mabatiĩ gũthiĩ na mbere na ndũgũ tondũ ndũgũ yaneneha mathĩna maitũ mothe nĩ mekuona kĩhonia. Waria mawe ndũkarakare na mũtigage kũrũa. We nawe mwanake utige gũcoka gũthiũkĩrĩra gabara. Niĩ rĩu ndikũrũgamia mathomo. Thiĩi. Tũthiĩ.
nĩ mega kwaria ma andũ othe o mauma thĩna nĩ niĩ. Aca, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. We rĩu wĩrorere. दिल तो ये चाहे हर पल तुम्हें हम बस यूं ही देखा करें, मुझ में समा जा, पास आ जा, हमदम मेरे हम नशी. Ĩrĩa nĩ njata harĩa thutha. Njata cikoragwo matu-inĩ. Ndĩracihutĩrie mbica-inĩ ĩno. Ona ngoro ndĩracihutie na thiri. Wĩona wĩ wika, nĩ ugaga marebeta. Nĩ ngoro yakwa ndĩrarĩria. Na ndĩramĩra mawĩigwi marĩa ndĩ namo. Nĩ ndaigua. Nĩ sorry, kwaria madigũkũnyitaga. Na ndigũkũiguithia. Nĩ gũthaka, kũndũ gũkũ nĩ gũthaka. Nĩ ũgeretie. Nĩ thengio. No niĩ gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. Maya mothe nĩ ciana kwĩrutanĩria na irathimo cia aciari. Nĩ wendo. Ũcio nĩ wendo mũnene. We rĩu nĩ waria. Kwaria manie, rĩu niĩ nĩ ngũthiĩ tondũ nĩ ndona kĩrĩa ngwendaga kuona. Mũndũ umagĩra kũ? Nĩkĩ ũreka gũkũ thĩinĩ ihinda rĩu rĩothe? Gĩkĩ rĩu nĩ kĩganda no ningĩ ti paki. Vi, togũkorwo nĩ mambĩrĩirie kwaria ũhoro wa ndirũ. We rĩu abatiĩ aranĩrie nginya na ithuĩ. Anupama we gũtirĩ ũndũ oĩ. No akorwo ndoĩ. No we nĩ mũrata wake. Na arata makoragwo na maũndũ maingĩ ma kwarĩrĩria me hamwe. Tiga gũtinda ũgĩcokera ũkiugaga atĩ nĩ arata. Andũ aya atongu matikoragwo arata. Na kĩonereria nĩ mũndũ ũyũ wikarĩte haha. Vanlaji thĩna waku wĩ. Thĩna ũrĩa ndĩnaguo nĩ kũrigwo nĩkĩ mareka kũu thĩinĩ ihinda rĩu rĩothe. Niĩ ona nĩ ndĩranjĩrĩirie kũmboekaga kuonaga icanjama cia mũthemba ũmwe gwaca. Nĩ hega tondũ rũgano rũhana ta rwacenjia. Nĩ mũgeni ũyũ weingĩria bamĩrĩ-inĩ. Mũndũ njamba ũrĩkũmaga Vanlaji. Harĩkoragwo hehega Vanlaji akĩhotwo. Nĩ thinema njega. Ngari yakwa ĩpakĩtwo harĩa. Nĩ ngũthiĩ. Nĩ tuonane. Thikĩrĩria. Ngũrie. Rĩu we hihi nĩ ũturirwo ndakwĩra atĩ ũrĩhe bill. Ndĩrenda kwambia mũkawa. Koguo ngĩaga kũndĩhia mbirũ ya mũkawa no njigue ũũru. No, rĩrĩa we wandĩhia. Hatikĩrĩ thĩna. Bye. दिल है कि मानता नहीं, दिल है कि मानता नहीं, मुश्किल बड़ी है रस्म मोहब्बत ये जानता ही Kora ningĩagwo ngĩakorwo ũyũ ũndũ wa thoni. Ĩni. Ona nĩko nĩ ndagwo nĩ njũĩ ciana iria cingĩatũra cithekereire. Bye. Tuonane rũciũ. Wĩmenyerere.
hammering people is not necessarily going to give you the best result. Influencing them to want it is probably going to get you a better result. You know, the effort it takes to put somebody down. Yeah. If you use that effort to stand on your toes and stand up, you'll go so much further. You'll leave this person you're putting down behind. Why I look to serve on boards is just the exposure it gives me. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Marinate nyama yakwa niguo ituike ready kumi pan fry kumi pan fry nguhuthira maguta nikio ame slice tunini uguo niguo ihie na ihenya nigetha ihie na ihenya na ihie thiini na maintain juice ndikae kuma muno ningi no ikire yume muno tutiraruga wet fry tutiraruga dry fry turuga pan fried. Anuji ekira kirore ndugwire gakorwo gatagati gaitu na anuji no ndugu ya kiwira gutire koragwo guceranira kana orata no biashara Nandu iromo ciaku ni cia orange ciaku tarora niki urarora Nandu ne oe thikũ icio igĩrĩ ndĩrakũraihĩrĩirie he ũndũ ndĩramenyire niki uramenyire atĩ rĩu niĩ ngoragwo ngwagĩte mũno onakorwo rĩu twĩna bamĩrĩ na arata mundu ni afataraga mundu wa mwanya muturire-ini wi hakuhi na ngoro yake toria Kinjarme na Toshu nake cũcũ ni akoragwo na guka no mami ndarĩ mundu wa mwanya kwaria mahatire mundu umunyitaga kana kumumenyerera mundu ũngĩmũhe wendo na gĩtĩo kĩrĩa we rĩu arabatara mami endete andũ othe mũno no we ndarĩ aheo wendo atuire wiko na Mr. She muthuri wake thesh ndiroria ni kaba mami witũ angĩona mundu ũngĩnyita mathĩna ma mami na agakorwo ho hĩndĩ ĩrĩa mũbatara rĩu andũ meciragia atĩ mundu akinye mĩaka kuma 40 na ciana ciake ciagimara mundu ndabatiĩ gũthiĩ na mbere na kĩroto gĩake ona kana agĩe na kahinda ga gwetha wendo no nĩ ũndũ wake mami onake rĩu ena mũtũrĩre wake kaĩ we gũtũre wika nginya rĩ nĩ kaba onake agire na mũtirithia mwathani rĩu gũkinya haha tũkinyĩte mami atũire atũheire maũndũ maingĩ kũrĩ we mwĩkĩre kaũndũ ũmũthĩ please geria mũno akorwo wĩ mũno gũthiĩ ũkome
nĩ ũndũ mwega twacemania thutha wa ihinda kwaga gũkuona wega ti ũndũ mwega. Ĩ nĩ ma nĩ ũkũnyua cũrũ? Please tareke na ngũria we nĩ ũkũhe rĩu wona ndehe nĩ ngũgĩa gĩkomoko na ndĩna laptop. Nĩ ũrakwĩra mũndũ anyuaga na moko? Hũthĩra gĩciko. Nĩ njũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhe mũcamo ũrĩa ta wa moko. Nĩ birthday yaku ũbatiĩ gũkorwo na mĩtugo mĩega. DK mama kareke mama ndũnjĩre nĩ kĩĩ kĩũru? Ũmũthĩ kwaria mani ndamuona kĩroto-inĩ. Mwĩhoko mama, rĩu niĩ kwaria ũhoro wa mani ngũrotaga na Anupama, no ndamuona agĩthiĩ cukuru, ndamuona agĩthoma agĩthũngũtha magĩtheka na ndethika. No rĩu thutha wa mĩaka 26 rĩu ndona mũtũrĩre-inĩ wakwa kĩroto-inĩ. Ca kĩroto kĩu ti kĩega ona hanini gĩtiagĩrĩire. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ ndirĩ na kĩhoto gĩothe gĩa kũrota maũndũ ta mau. Ndireka Anupama wega. Thaici nĩ mũkenu na mũtũrĩre wake hamwe na ciana ciake nginya aciari. Ndirĩ kanya mũtũrĩre-inĩ wake. Ingĩrota atĩ kĩroto ta kĩu na ndirĩ kanya mũtũrĩre-inĩ wake. No hithe wendo, no kwĩhitha mwĩhoko, hau nĩ haritũ. Na nĩkĩo niĩ njĩragĩra ngoro yakwa atĩ ngũtũũra ndĩ mũrata wa Anupama. Na nĩkĩĩ gĩatũma ngoro ngĩrota kĩroto gĩkĩ? Na hena thĩna ũrĩkũ ũngĩkorwo ũkĩmwĩra ũrĩa we rĩu ũmũiguagĩra? Aca GK, rĩrĩa ingĩamwĩrire we ndarĩ ho na rĩu ndĩ mũcerere ona haha ũguo mathaa matithiĩte handũ. Oria mamũnyaka nĩguo mũrehete hamwe nĩgetha mũcamanie rĩngĩ harĩa mwatigĩire mĩaka 26. GK, please ndũkanjĩre ũndũ ũyũ ona ndiagĩrĩire gũkorwo ndĩ ũmwe wa arata, tondũ kwaria mawendo wakwa nĩ wa mwena ũmwe. Nĩ tũtige kũritũhia maũndũ GK, please. Ũyũ rĩu no mwĩhoko no ti kĩhuhũkanio nĩgetha we wĩtigĩre. Wĩna thĩna ũrĩkũ na mwĩhoko? Mwĩhoko no ũgũteithĩrĩrie weherie ruo. Ruo rũndĩragia ngakoma, mwĩhoko nĩguo ũnjũkĩragia. Ũhuanaga mũthigani na ruo nĩruo mũrata wa ngoro. GK, na ruo rwakwa rũkoragwo rwĩ handũ hega gũkĩra mwĩhoko. Mwĩhoko no ũhenanie, no rĩu mũnyakaca, koguo reke mũnyaka ũkorwo ũgĩgũtongoria. Ndũgatue itua, ndũkagerie kwĩrũĩrĩra na mwĩhoko, nĩ ũkũhotwo. Nĩ ngwĩhoreria niĩ mwene, nĩ ngũhota. Ngoro ndĩngĩhota kũnyita, nĩ ũĩ nĩkĩ? Tondũ ndĩrĩ meciria ma gwĩciria. No niĩ no ndĩcirie. Please, nĩtũreke maũndũ rĩu maikara ũrĩa makoragwo. Please ndũkae kũhe mwĩhoko ũngĩ. Wawĩiga haha? Mami, thondeka mwena ũcio. Niĩ nĩ ingĩrire Hashimoku athondeke, no athire gũcerera Pakaji, tondũ Pakaji nĩ arathiĩ Dubai gũcerera mũriũ. Ũguo nĩ wega, nĩ makuonana. Kwa matinonana angĩeterera mĩeri 5. Geria gũthondeka na njĩra njega. Mami, kana ũtinde ũkĩnegenagĩra andũ. Ĩyo rĩu nĩ kũrigĩrĩria inegene. Tigĩrĩra atĩ nĩwekĩre ngĩ thĩinĩ wa kanua. Mũrũ wa maitũ, we nengereria, tondũ ũrĩrĩ wakwa nĩ ũrahũra inegene. Nyita mama. Thaa ici rĩu wĩ sawa? Maũndũ mothe nĩ mega. Maũndũ makoretwo me sawa, na ngwĩhoka ũguo rĩu nĩguo megũikara. Nĩguo magũikara. We rĩu ndũkamake mami. Rila, Anupama, rora nĩ atũĩ nao.
Ingĩrai. We rĩu geithĩka. Nĩ kwega mũno. Ũhoro wanyu? Ndĩ njĩra-inĩ ngiuma gũcerera Pakaji. Ndeciria nyingĩre handũ ngũgũrĩre thwiti. Na ndaingĩra hau ndakora ayeri makĩrĩa. Ndauga tũke nao. Anuji we ndekwendaga. Ndamũnegenia etĩkĩra. Rĩu no nginya mũndũ agerere gacĩra. Na nĩ gacĩra karĩa gatakoragwo ho. Ngoro yakwa ĩna guoya wa mwĩhoko. Na he bata ũrĩkũ wa ngoro ikorwo ikĩiga mwĩhoko? Karĩ kĩo ũreciria? Gũtirĩ. Anupama weo ya bahasha ĩno kamĩige. Rehe. No tũkorwo nĩ twamũthumbũra rũcinĩ tene. Mwatũthumbũra, angĩhota kuga. Mwarĩ wa maitũ aragia na njĩra njega. Rĩrĩa mũrũ wa maitũ eho, na nĩ angenagia. Rĩu no ithako narĩo. Aha. Nĩ njũĩ Anupama ndangĩaga ture. Reke ndehe. Nĩrĩ ũcoke syrup ĩgũkorwo ĩitĩkĩte. Tũige harĩa. Aca, nĩ ngũnyita. Anupama we tiga nĩ ngũkua. Nĩ ndakena tondũ syrup ndĩnaitĩkĩra irio cithũke. Rĩu ũmenye baba witũ mena mamaguo nĩ mendete irio cia ũndũire. Waria ma. AK, waria meno nĩ surprise. Anuj Kapadia, gũkũ kĩroko. Baba nĩ njũĩ no gwĩka ndiri ya biacara nake. No mũndũ ũyũ niĩ ndarangenia. Ona nĩ tiete nĩ ndĩmwendete tũcu. Na nĩkĩ ũtarauga ũndũ? Tate, nĩ mũrata wa mamu wanyu. We nĩ ũiganĩire na ndũgũ ĩno yao? Njiganĩre, ona kana njage kũiganĩra, hatirĩ na ngũrani. Na ndingĩingĩrĩra gatagatĩ ka mũtũrĩre wa mamu wanyu. No niĩ no nyingĩrĩre. Atumia matibatiĩ ndũgũ. Na ndigwĩtĩkĩria mami. Niĩ rĩu ndigwĩciragia atĩ ũmũthĩ rĩu no twĩgagũre twĩ hamwe. Hĩndĩ ĩmwe mũtũrĩre nĩ ũtũheaga surprise njega mũno. Irio cia ũmũthĩ cina cama mũno gũkĩra iria wĩrĩga kũruga. Nĩkĩ? Nyita. Ndĩraigĩte ngari-inĩ nĩguo mwathiĩ mũcemanio. Ũmũnengere. No rĩu hatirĩ thĩna. Mũnengere thaa ici. Rĩu nĩ ũkwanjũ. Taire wahete mami hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Aca rĩu ti cio. Rita rĩrĩ ndarehe kĩndũ kĩngĩ. Ira nĩ ndĩrokire kĩrathi gĩaku gĩa gũthũngũtha na ndĩrona ciana iria ciĩkuo. Niĩ nĩ ndĩraiguire ndaga mami witũ mũno. Na ndakinya mũciĩ ndĩrarutania indo ciake ciothe. Gatagatĩ ka indo ciake hararĩ na kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ gũkorwo kĩ nawe. Aiya mami, we nĩ ũramũkĩra kĩheo. Vi, rĩu ũyũ oka na bangiri cia mami wao cia tene mũno. Ngwĩhoka nĩ ũgũkĩenda. We kĩoe, ndwagĩrĩire nĩ kũrega kĩheo. Thank you. Mami, wahingũra na ihenya, niĩ ndĩrenda kũmenya nĩkĩ. Ĩkanga. Ndĩna ma, iye nĩ bangiri. Ũgĩkenio nĩ kĩheo kana nĩ ũkuonia rĩngĩ?
witũ arĩ mũthũngũthi woĩkaine mũno. Jingirici nĩwe wethondekeire no ndacĩkĩrire nĩ tondũ we ndagĩire na kanya kau. Anuji nĩ egwĩtigagĩra gũcirehe no JK anjĩra gũkorwo ti andũ othe mathĩrĩirwo gũciĩkĩra, no jingiri ciothe nĩ cirĩ mwĩkĩri. Wow. Thengio nĩ thaka mũno. Thengio nĩ wega nĩ wacienda. Ũka. Mami, papa. Wow. Menye maundu maya ndingĩũmĩrĩria ma mũtumia wakwa gwĩkĩra njingiri atinde agĩthũngũtha gũkũ. Rĩu nĩ thaka mũno. Rĩu ici nĩ thaka mũno. We rĩu ũkugaga atĩ nĩ kĩheo no harĩ niĩ nĩ kĩrathimo. Nĩ thengio. Thengio mũno. Mami, kĩhana atĩa? Nĩ gĩthaka. Nĩ ekũrutithania wĩra na mũriũ wakwa, nĩkĩo niĩ ndĩramũmĩrĩria. Tondũ kwaria makoro ti ũguo, ũyũ ingĩmũcokithĩtie na kũu kwao. Wona waciĩkĩra ũkandũmĩra video gĩthũngũtha. We rĩu ndũkamake JK, ũcio nĩ wĩra wakwa. Nĩ hega. Mr. Kapadia, ona ithuĩ rĩu tũhe ũhoro mwega. Ĩ nĩguo, ũraugĩte nĩ tũkarĩkia maũndũ mothe rũciũ. Waria manie rĩu, mwendaga kũmwĩta wabici-inĩ yakwa mũrĩ inyuerĩ. No mũrenda twarie, na andũ othe me haha. No twarĩrie gũkũ. Na inyuĩ nĩ mũrĩ printer? Ĩ, nĩ tũrĩ. Nĩ hega. He kĩndũ ndĩragũtũmĩra. We rĩu nĩ ũgũ print. No ngwĩrwo tũtingĩaria ta printĩte. Kaya tangĩtarĩria maũndũ na njĩra njega. Eke print. Wa mbere ndĩrenda kũmũcokeria ngatho. Mũneanĩte proposal njega thutha wa ihinda inini mũno. Nĩ ũndũ mwega. Kwaria ma proposal-inĩ yanyu hena pointi njega iria njoete kahinda kwarĩrĩria na timu yakwa. Ita. Thengio mũno. Nĩ hega. Nĩ mũramenya. Ĩno nĩ project yakwa ya mbere bũrũri-inĩ ũyũ hamwe na industry ĩno. Na kaingĩ andũ metagĩrĩra kuma harĩ niĩ. Project cina ũtiganu mũnene ona kana ng'eni cina mũthingi mwega ona cina ũgĩ mũingĩ. Niĩ na timu yakwa nĩ tũrĩkĩtie kuona maũndũ macio harĩ idea cia Anupama. Ũkauga? Ũrĩa ndĩrageria kuga niĩ ngũhũthĩra idea cia Anupama. Tondũ tũngĩrora idea ciake ta ũhoro wa gũthondeka mbeca. Kaya idea icio ciake ihana atĩa? Ũmenye madam, nĩ njĩra njega mũno ya kũruta biacara. Ndĩrateithio gũtherema kwa biacara no nĩ nginya andũ arĩa angĩ. Na gwakinya nĩ faida yayo ta ũhoro wa mbeca nĩ nginya irathimo. Nĩguo mũthuri agacĩre anyitagĩrĩrwo nĩ mũtumia. Na niĩ ndethuthuria ndĩrona atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũtumia gũkorwo mbere. Ndĩreciria rĩerũ no nguona nĩrĩo rĩagĩrĩire. Na githĩ ndirakwĩrĩte rĩciria rĩaku nĩ rĩega mũno. We waria ma. Muomenye mami wewe mwega mũno. We wĩna ma. Ndĩrehoka rĩrĩ rĩu ti therũ. Aca ti therũ. Niĩ rĩu ona nĩ ndĩrerĩte Anuj. Rĩciria rĩrĩa wĩna rĩo nĩ rĩa mwanya. Nĩma. Rĩu andũ nĩ maragĩrĩria ũrĩa rĩciria rĩa atumia rĩagĩrĩirwo kuoywo na ũritũ. No matiũĩ mĩario ĩtarĩ na ciĩko ndĩkoragwo na ũteithio. Ĩbatiĩ ĩrutithio wĩra. We mũndũrũme ũrĩa ũcenjagĩria andũ mĩtũrĩre. Aca Mrs. Shah. Ũguo tiguo kũrĩ. Mũthuri ũtangĩcenjia katenya ateithĩtio nĩ mũtumia ndangĩcenjia maũndũ mao.
mutumia ndarabatara muhonokia maundu make no amacenjie na riu undu uyu ti charity tiguo kuri nĩ biacara ya mwanya ĩkũihũra social media nĩtũgũteithĩka nĩ kwaraniria na rĩu makĩria mũno aciari akwa nĩ magũkena o kũrĩa marĩ nĩ makũmenya atĩ rĩu rita rĩa mbere mũriũ wao nĩeka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire Anupama nĩekũruta mbia nawe ũrore wĩra project ĩno nĩwe wĩnayo na rĩu maya nĩ maratathi ma kandarathi mathome o kahora nĩ ũkuona macokio haya hangĩkorwo hena thĩna no aranĩrie na bamĩrĩ yaku na ũmenyithie rĩu we rĩu nĩ ũrahe wĩra aca thĩinĩ wa mũkawa ũcio mũnene wa 5 star tũranyitanĩra nawe na njĩra iganaine papa kariki ndukamakĩgeria kũhorera nyua maĩ nyita ndũkamake ona ningĩ makio nĩ ũndũ nyambagĩrĩria kwegetha ũrĩo no ũramaka nĩkĩ we no ũhote gwĩka maũndũ manene we ndũkaheo pressure nĩ mũndũ rĩu ĩ sawa nĩ hega rĩu kĩambe ũthome maratathi ũkahora na hangĩkorwo hena ũndũ ũrenda twarĩrĩrie nawe nĩ ũkũnjĩra hatirĩ ihenya oya ihinda rĩaku nĩ thengio ona niĩ nĩndakena we tarore mahinda macenjagia rĩu he hĩndĩ njingiri cia mami ciathũkirio no mũthĩ nĩahota kwamũkĩra njingiri ingĩ ona to ũguo rĩu nĩahetwo gĩtĩo kĩnene na ũguo nĩguo kwagĩrĩire Mr. Shah ona ngoro nĩ ndegete proposal yanyu ti kuga atĩ tũtingĩruta wĩra twĩ hamwe inyuerĩ mwĩna experience nene na nĩ ndĩramenya mũngĩũka kambuni-inĩ yakwa no mũndeithĩrĩrie mũno Mrs. Shah hena wĩra ndĩrenda gũkũhe no nĩ ũkwĩrwo thutha-inĩ nĩ ũrĩkũ nĩ hega nawe Mr. Shah ũrĩa ndĩrona no tuone wĩra ũrĩa ũngĩruta project ĩyo ĩngĩ yakwa no nginya tũrute wĩra hamwe rĩu ũmenye ici niĩ ndakwĩra atĩ hatirĩ na ihenya oya ihinda rĩaku Mrs. Shah na Mr. Shah nĩ mũgwĩtwo wabici nĩguo twaranĩrie inyuĩ nĩ mũgũbangana na manager wakwa nĩ ngũthiĩ ihinda rĩega o nawe tigwo ithayũ nĩtuonanei kĩmbu gĩkĩ thutha wa ihinda inini we wĩ mamba na ũthiĩ na mbere na gũtũcerera rĩu wĩ kũmenya njĩra ya gũka gwitũ ũmenye ndũkuoya ihinda kũmenya njĩra ya ngoro citũ GK nĩtũthiĩ aya nĩ ũguo niĩ ngwĩciragia atĩ we rĩu wĩ rockstar ĩni Samal nĩkĩ ũreka we ũkoragwo wĩ mwega mami reke ngwĩre ndũngĩmenya ũrĩa ndĩraigua ndĩtĩĩte nawe जिंदगी की यही रीत है हार के बाद ही जीत है थोड़े आंसू है थोड़ी हंसी आज गम है तो कल
है खुशी जिंदगी की यही रीत है हार के बाद ही जीत है wow niwirutanĩirie Anupama nĩ ũndũ waku mĩtũrĩre itũ andũ matarĩ na kũrĩa marĩ ĩcenjetie mũno wow rĩu mũtumia wakwa nĩ ekwandĩkwo wĩra rĩngĩ onanio ho rĩu tũraheo wĩra hamwe nawe gũtarĩ ũndũ twĩkĩte nĩ hega ĩni niĩ maũndũ marĩa ndeka ti ma kĩmenyano ndona tũnyitanĩre nake tondũ arĩ na kĩheo kĩnene nĩguo kwagĩrĩire rĩu Ndabika nĩ akwĩrĩte maũndũ mothe marĩa Anupama akoretwo akĩgerera Vanraj nĩ amũhinyĩrĩirie na njĩra nene no nĩ ũramenya macio nĩ maũndũ ma Anupama GK na gũtirĩ handũ ndĩrokĩra ningĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya andũ mangĩtindanĩra na maũndũ ma tene matingĩhota gũthiĩ na mbere nĩndĩrakena nĩ ũrĩa Anupama ahana ena hinya ena wĩyathi na nĩ wega narĩ single weru ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩhota kuuga nĩkĩ ũtarenda niĩ njarie maũndũ maya nĩ ũramenya GK ona Mr. Shah no njuge ena kĩheo na kavia na nĩkĩ ũrenda kũmũhe wĩra nĩ ndorete maratathi mao na rĩu kavia marĩ na Vanraj niĩ no njuge mena kĩheo wĩra ũrĩa manaruta wabici nĩ mwega mũno no kwa mũnyaka mũru nĩ mabutirwo kwoguo we rĩu mũkũruta na Ndabika mwena wa consultant Ndabika Kavia Anupama niĩ nĩ ngenagĩrĩra hinya wa atumia mũno nĩ ma GK rĩu ndĩrehoka Anupama nĩ egwĩtĩkĩra kũruta wĩra ũcio niĩ rĩu nĩ ndĩrona nĩ hegũkorwo na ũritũ mũnene nĩkĩ maũndũ ma bamĩrĩ ĩyo yao nĩ maritũ mũno mũthuri wake wa tene na maũndũ mũriũ mũkũrũ nĩ mwĩtĩo mũtheri kwĩna maũndũ maingĩ no niĩ rĩu ndingĩenda Anupama one thĩna nĩ ũndũ wakwa wendo ũrĩa wambĩrĩirie kũhuhĩrwo wĩ college rĩu ũrakana mwaki na nĩkĩo waheo kĩheo ĩni waheo kĩheo gĩa partnership gũtekũmakania rĩciria rĩaku nĩ rĩega kana nĩ rĩu rĩciria rĩaku rĩtingĩaga gwĩtĩkĩrwo tondũ rĩu Anuj atũire akwendete mĩaka mĩingĩ ũrata wo nini nĩ ũkinyĩte rĩu handũ ha kũrehe faida Vanraj Shah ndirakũhitha tiga weithe wa ciana ciakwa we kĩũndũ kĩrĩa ingĩka nĩ ũndũ wa wana ũcio ũraria ona we ndũngĩetĩkia nĩ ndiramenya ũrĩa ũhana karĩ kĩĩ kĩratũma ũgũthũke ũguo Anupama kaĩ waturwo nĩ ũndũ wa kwĩrwo ma ahenania nĩo maiguaga ruo nĩ ũndũ wa kũigua ma Mr. Shah na nĩ kĩĩ kĩragĩtũma ũrakare ũguo Anupama rĩu nĩ tondũ inyuĩ rĩrĩa mwegũithia mũno hĩndĩ ciothe mwambagĩrĩria kũhiũkĩrwo na ndirakũhitha ũmũthĩ nĩ wĩgũithĩtie mũno mũno makĩria oi Ngai thutha wa Anuj kwĩyũmĩria ũyũ acenjetie niĩ reke ngwĩre ndicenjetie ona hanini Mr. Shah no rĩu we mwena mũtumia ũyũ waku inyuĩ mũcenjetie na njĩra nene mũno na ndĩramenyeka nĩ ĩrĩkũ nĩ ndĩramenya atĩ mũtirĩ akeni tondũ rĩciria rĩakwa nĩ rĩhĩtũkĩtio Kavia na degree ya MBA na ni experience ya mĩaka 30 no rĩciria rĩrĩa rĩega nĩ rĩa mũrugi wa mũkimo rĩu mũndũ ndagĩaga na idea atĩ nĩ tondũ nĩ mũthomu mũno agĩaga nĩ kwĩĩtĩkia we na mũtumia waku rĩrĩa mwabutirwo wĩra rĩciria rĩa kũhingũra mũkawa ũcio wanyu mũtikariganĩrwo nĩ niĩ ndamũheire no mũrĩ inyuerĩ mũtiahotete gũkorwo mwĩna rĩciria ta rĩu karĩ kĩ Mr. Vanraj kaĩ wambia gũturwo nĩ ũndũ wa kũigua ma rĩu tondũ twĩ haha gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ma
niĩ nĩ ngũmwĩra meyo gĩtũmi kĩa Anuji kwenda rĩciria rĩakwa na agakorwo ndarakenio nĩ rĩciria rĩanyu mũrĩ inyuerĩ nĩ tondũ rĩciria rĩakwa nĩrĩo rĩega. Niĩ ndiũĩ kana rĩciria rĩu no rĩteithie biacara gũkũra, no ũndũ ũrĩa ndĩramenya nĩ atĩ rĩo rĩciria rĩu nĩ rĩega mũno. We rĩu wĩna ma korwo nĩ mũndũ ũngĩ ũrahete rĩciria rĩu ndangĩrĩenda nĩngĩteanĩrio na kũu dustbin, no rĩu tondũ nĩ Anuj Kapadia nĩkĩo Kwoguo rĩkĩ ũrĩa ũkugaga Kabi rĩu tondũ nĩ Anuji rĩ thĩna wĩha. Andũ othe nĩ maramenya karũgano kau kangĩ Anupama. Wĩna ma na githĩ nginya ndwĩhũrĩte ga selfie mwĩna Anuji thutha wa kũmuona we rĩu ũkahana ta mũndũ wa gũrũka ũratinda ũkĩrirĩria ũrĩa mũngĩkorwo mũrĩ arata hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na igongona na githĩ ndũrakorete nginya riko ũranjĩra atĩ ndĩmwĩre ũkage gũkwo mũthenya no rĩu thaa ici andũ othe nĩ niĩ maranegenia nĩkĩ rĩu nawe Mr. Shah ona ũtarĩ mwega mũno nĩ njũĩ atĩ we nĩ ũtũrĩte ũtĩĩte ndũgũ na nĩ ũtũrĩte ũiguĩte thoni no ũrĩa ndĩrakuona ũcenjetie biũ rĩu wauga ũndũ ũtarĩ na mĩtugo mbere ya mami wanyu na andũ othe rĩu mũrũgue haha andũ othe a bamĩrĩ itũ me haha thĩna rĩu njũrie rĩ maratathi maya nyitĩte korwo ti niĩ nengerirwo no ningĩ nĩ inyuĩ nĩ ndĩramenya mũtingĩrĩ na thĩna o wothe thaa icio na mũngĩramũgana na njĩra nene na githĩ hĩndĩ ciothe ndwĩtuaga ũkoragwo wĩna ũrũme mũno onawe ti kuuga atĩ ũkoragwo wĩ mũndũ mwega no rĩu ndũngĩconoka ũkĩhingũra kanu na ũkaigĩrĩra mũndũ maũndũ matarĩ ho ta muone. Ona kũrĩ ũguo weta njĩra nĩkĩ matindaga magĩcera o mũthenya ithuĩ ti kũrigania tũriganĩtie nao na ti aitũ na nĩkĩ hĩndĩ ciothe matindaga magĩũka gũkũ gwitũ. Rira niĩ kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ kĩhũthũ mũno ndirĩ na kĩhoto gĩa kũũria nĩguo cũcũ no kĩũria aroria nĩ wega tondũ ti kũnegena aranegena wehũthia maũndũ wetumia maũndũ maya nĩwe ũrehete nĩwe waheire Anuj Kapadia gĩtũmi gĩa gũka gũkũ nĩ tondũ waku bamĩrĩ ĩno ĩcemanĩtie na mathĩna maingĩ rĩu mathĩna ma bamĩrĩ ĩno marakũhutia na njĩra ĩrĩkũ na githĩ ndwathiĩte kũngĩ nĩkĩo ũka gũkũ mũthenya kuona mathĩna maitũ korwo ndirĩ gũkũ maya ndingĩmenya harĩa ũrata ũyũ wao ũkinyĩte. Tucu rĩu he mĩaka 9 kwĩ ihinda rĩa mĩaka 9 Kabi atũrĩte acerete gũkũ gwitũ atĩ nĩ mũrata wa Mr. Shah no hĩndĩ ĩyo we gũtirĩ kĩũrio na kĩmwe wamũragia rĩu we watindaga ũkĩmũgana nginyagia hĩndĩ ĩrĩa arĩ na birthday ũkamũgũrĩra keki niĩ nginya ndatigagĩrĩra atĩ nĩ ndaruga irio na ngacoka ngamũneanĩra na andũ othe thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno matiarĩ na thĩna na ũguo kwa ihinda rĩa mĩaka 9 ũhoro wa ũrata ndwarĩ na thĩna thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno no rĩu nĩ ũgĩte na thĩna mũnene nĩkĩ Anuj Kapadia rĩu ti mũrata wakwa no ningĩ twathomire college hamwe na rĩu kuuga atĩ tũbatiĩ gũtuĩka partner ti kuuga atĩ nĩ tondũ nĩ ndĩmũĩ rĩu ona korwo nĩ twoyaine-rĩ ta njĩrai mahĩtia meha ririkanai Mr. Shah arũgamire na Kabi mĩaka 9 makĩruta wĩra hamwe wabici atũrĩte amũteithĩtie na arĩ mũgeni wĩra-inĩ atindaga agĩka mahĩtia no Mr. Shah nĩ amũgitagĩra. ndirarega nĩ ngereire ũrata wa mũthemba ũcio Anupama na kwoguo nĩ njũĩ ũrata ta ũcio nĩ kuuga atĩ na kwoguo niĩ nĩ ndĩramenya maya othe ti ũrata ũtarĩ na baita rĩu ũkirĩte ũguo geciria atĩ andũ othe makoragwo marĩ oru tawe nĩguo wĩciragia ciugo icio ciaku itingĩcenjia ũhoro wa ma. Mr. Shah menye ndakwĩra we ndũkwarĩria mami ũguo onawe rĩu ndũkwarĩria thoguo ũguo no Samara araria ma we baba nĩ ũreka mahĩtia
ndiretikania nawe Kinja. Mami akorwo Anuji ti murata waku no guthoma mwathomaga hamwe. Niki atinda agioka guku o muthenya. Na githe we gutiri andu angi mwathomaga nao. Na niki matokaga guku. Yeni, ucio mena mama we matindaga magietha kanya. Kore mekuhota guka guku. Na maundu ma mothe marehetwo ni Samara. Ndari hakuhe kugia na mutino no menye niwe wahonokirie. Ningĩ nĩ Anuju abangĩte mũtino nĩgetha ahote gũkenia andũ othe. Tacio menye na ti thenema. Eikirio gwati-inĩ nĩgetha ahonokie Samara. Na rĩu ndũramwĩtĩkia. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩ mũrata wa mami. Tacio thikũ iria tũraikara reke ngwĩre nĩ cia kĩrĩu. Na nĩkĩ ũrakorwo na meciria macokanĩrĩru. Kinjaro menye maũndũ matiringanaga kaingĩ. No aigua. Aroneka nĩ arĩkĩtie gwĩkĩra kamera nyũmba ĩno. Koguo nĩ ahotaga kũmenya hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩrauma nyũmba ĩno, hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ gwa Pankaj, mũndũ ũrĩa ndageithia, harĩa ndarũgama kũgũra kĩndũ, we ona angĩkorwo wĩ mũrakaru, hũthĩra meciria mau maku. Kuka rĩu nĩkĩ ũtarahota kũnyita ũhoro wa ma. Kwĩna ma, we rĩu ndũgĩtwĩra ma nĩ ĩrĩkũ? Niĩ nĩngũmwĩra ma yothe. O ũrĩa tũĩ Mr. Shatoshu na Kavia matingĩtĩkĩra kuona mami akĩgacĩra. Mami wanyu ndagĩtuĩkĩte prime minister, tũtingĩũmĩrĩria kũgacĩra gwake. Nĩgetha mũmũiguĩre wĩiru ũrĩa arabatara na gũkorwo ikinya rĩmwe mbere yanyu. Na rĩu ndĩrakwĩra thaa ici nĩguo kũhana. Nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩrio nĩ Anuji. Kũgacĩra kwa mami nĩ kwĩrutanĩria gwake ti ũndũ wa mũndũ. Na tacio menye nĩ ũraigĩrĩra Anuji we. We ti wa mũthemba ũcio. Niĩ nĩndĩramenya ũrĩa ahana. Na muoroto wake ti mwega. Nĩguo ti muoroto mwega. Nĩguo menye ti andũ othe mahana ta mũthuri waku Kavia. Samara. Kaĩ ũtarĩ mĩtugo rĩu ũrarĩria baba wanyu atĩa Samara? We rĩu Kavia nĩ wakoragwo na mĩtugo mĩega mũno. Ona nginya nĩ onine iria rĩake. We wĩna ma. Oi Ngai. Niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkararania na andũ arĩa ogĩ tondũ nĩ mangĩranyita ũrĩa ndĩrauga. Nĩ ũguo. Kirai inyuothe. Niĩ rĩu ndigũtinda ngĩgerera kũraihu, no wagĩrĩirwo nĩ kũrega wĩra ũcio. Ndwagĩrĩire nĩ kũrutithania wĩra na mũndũ ũtaramenya, makĩria mũno mũndũ ũramenya wega atĩ mwĩ college nĩ aiguaga ũndũ nĩ ũndũ waku. Ira meciria maku nĩ macokereru mũno. Maitho-inĩ maku tiga we na mũirĩtu ũyũ waku wonaga andũ arĩa angĩ marĩ acokereru. Anupama niĩ ndĩrakwĩra wega wĩra ũcio ũretirwo tigana naguo. Wona twendie factory itũ kuma hau nĩ tũkũmenya wa gwĩka. Mũico-inĩ he mũndũ wahota kwaria kĩhoto. Weregana na Anuji Kapadia. Ũhoro wa kĩrathi gĩa gũthũngũthĩra. Niĩ rĩu nĩ ngwendia wĩra ũcio na ngwethere harĩa ũkũiga kĩrathi. Mũrata ũcio waku rĩ, na githĩ ndakũhete njingiri. We rĩu ũbatiĩ ũmwĩre, aca. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Joy Milas athondekia mutu muhotani wa Raha Premium Kafagara niturakunyita ugeni giathini gia kwa dada ora kiganda na mashini njero ya mutu wa ngano tariki 6 wa gatano mucini wa Kutus Kirinyaga County. Mugeni wa gitio igogona-ini riri ni governor wa Kirinyaga High Excellency Anne Mobi wa iguru oimagaritio ni minister wa iganda Lee Kenya Ajui na ageni aingĩ a fata. Joy Milas, usiseme unga, sema Kafagara. Kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe Waithaga etagwo Wangũ wa Makeri. Kwendego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri. Kuma Friday tariki 2 nginya Sunday tariki 4 mweri wa Mei kũrĩa Kenya National Theatre. Mũndũrũme o wothe
no mũhaka arute igoti. Hihi Wangũ nĩ ikaragira mĩgongo ya arũme? Nĩ arĩ na ũrata na Karũri wa Gakũre. Wĩgwatĩre tigiti waku na ciringi 2,000 tu kũgerera viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri, Agĩkũyũ musical play, tita gũkũ gũtĩra. Niĩ ndĩrenda wambe ũrore karenda wega, Mr. Shah. Rĩngĩ nĩ ũkũririkana atĩ nĩ watigire gũtuĩka mũthuri wakwa. No niĩ ndĩ mamu wanyu na ndĩna kĩhoto gĩa gũkwĩra atĩ wĩra ũcio ũretirwo ũtigane naguo. na thĩna nĩ ũhoro wa Roni ũgũikara atĩa ũrĩa Anupa mambĩte kuoya. GK, wona Anupa metĩkĩra wĩra ũcio, niĩ rĩu harĩ ũndũ tũgũbangana nake. Angĩgeria atĩa gwĩtĩkĩra proposal ya Anupama? Ũmenye kũu nĩ ta kũnuma ũhoro wa ũthuthuria na kwarĩrĩria na timu ya aruti a wĩra no maheni. Ũma nĩ atĩ ona taiguĩte rĩciria rĩa Anupama nĩ aratuĩte matua make ekũrũgama na rĩciria rĩaku. Nĩkĩ? Wĩgeria gwĩciria wega na ũhorere, wahuhia na hinya. Ona angĩkorwo proposal itũ nĩ yaregu, na githĩ kĩrĩa gĩothe ithuĩ tũrenda tũtirona. Gĩkĩ nĩ ugĩte nĩ ekũhe wĩra, na ugĩte nĩ ekũruta wĩra nawe project-inĩ ĩngĩ. Rĩu kĩũria thĩna witũ ũragĩũkĩra ha. Ona twagĩrĩire gũkorwo tũgĩkena. Reke Anupama arute wĩra ũcio okorwo nĩ ekwenda. Reke atuĩke partner wake na mekage ũrĩa mekwenda. Thĩna witũ nĩ ũrĩkũ? Kambia ngũrie nĩ ũramenya ũrĩa ũrauga. Ngũrie vi. Hihi nĩ ũramenya ũrĩa kuona njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Anupama arĩ mũtumia waku tene. No ti thaa ici. Koguo na angĩruta wĩra na AK kana atuĩke partner. Ũndũ ũcio ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩkũgia. Ndĩrenda kũigua ũndũ. No ndauga matikũruta wĩra na Anuji. Nĩkĩ? Maũndũ marĩa areka rĩ marakũgia na kĩ? Rĩu nĩ maragia Kambia. Maragia mũno. Weta wĩcirie. Ithuĩ nawe tũkwandĩkwo nĩ Anuji nake Anupama nĩ partner. Ũngĩigua atĩa? Ũguo nĩguo ndĩrauga. Koguo Anupama ndagĩrĩirwo kũrutithania wĩra na Anuji. Kaĩ no kwĩrwo no etĩkĩre gũgũthikĩrĩria ĩ? We no wage gũthikĩrĩria. No arĩrio nĩ mami marĩ na mũriũ wake, we nĩ egũthikĩrĩria. Rĩu Anupama arenda kũmbũka. No hĩndĩ ĩrĩa nyoni o yothe yakorwo yendete gĩtara kĩayo makĩria ya ũrĩa yendete matu, ndĩngĩũmbũka. Nĩ ũkuona, nĩ tondũ wa thayũ wa bamĩrĩ ĩno Anupama ndegwĩtĩkĩra wĩra ũcio. Rĩu mami aragĩa na kanya kanene, na rĩu handũ ha gũkorwo tũgĩkenerera mareka maũndũ ta maya nĩkĩ? Ũmenye ũti ũndũ mũgeni Kinja, nĩ ũndũ ũtũrĩte ũhanĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa yothe mũtumia oneka ta arenda kũgacĩra, andũ merutanagĩria nĩguo mamũcokie thutha. Rĩmwe nĩ bamĩrĩ, rĩmwe nĩ andũ a nanja, no nĩ ũndũ wa kĩguka, tondũ ona andũ maga kuga ũguo. Ũndũ ũrĩa o mendaga nĩ kuona mũtumia atakuma nyũmba. Ona angĩgeria gũthiĩ kũndũ, mendaga gũtigĩrĩra harĩa arathiĩ nĩ harĩa andũ mangĩenda kũmuona. Hihi rĩu atuĩke mwarimũ kana ige kĩndũ ta saruni, tondũ mawĩra ta macio matingĩrehe thĩna thĩinĩ wa mĩciĩ. Wĩra ũrĩa ũgũtigĩrĩra atĩ atanauma mũciĩ nĩ aheana gĩa kwĩgagũra, na ningĩ mathaa ma ranji makinya nĩ egũka arugĩre andũ. Rĩu atumia matiheagwo kanya ka wĩyathi, oĩkaine ũrĩa agĩrĩire gũikara hĩndĩ ciothe nĩ gwathoni ake. No ndabatiĩ gũkorwo na arata. Gũkorwo na arata kuonagwo tarĩ mũgiro. Anuji mamenyanire na mami mĩaka mĩingĩ mĩthiru,
no ica ikuhĩ nĩguo aramenyire ũrĩa mami angĩka no rĩu bamĩrĩ ĩno itũ ndionaga wega wa mami. Kenjerie ma niĩ ndirĩ ndeciria bamĩrĩ ĩno itũ no ĩkorwo na tũmeciria tũcokanĩrĩire ũguo mũmenye gĩkĩ nĩ gĩconoko kĩnene harĩ bamĩrĩ ĩno. Ona Vaniraji na Kavia githĩ matiarĩ arata na Anupama ndakinyire handũ na akĩgĩa na nganja cio rata wao no Anupama agĩa mũrata andũ maramũkua tarĩ kũragana ũraganĩte. Guka andũ arĩ oru meciragia andũ othe mahana tao. Mami ndarĩ ecirĩria atĩ nĩ oru nao mationaga wega wake. O ũrĩa Mr. Shah na Kavia marĩciria no rĩu mami ndĩraikaraga ũrĩa marenda. Maũndũ marĩa mothe mami arenda mau nĩmo arĩkaga na rĩu ithuĩ tũrĩrũgamaga na matua make mothe. Eni Guka ndagũthaitha rĩu weranĩria na mami no mwĩre atĩ ndagatue matua mothe nĩ ũndũ wa kũheo pressure. Asa Samar Shah maũndũ mamwe ũrĩa ũbatiĩ gũtarĩria no mũrata wa mũndũ arĩ wika. Ndiraririkana tũgĩthoma nake college na mũgũthũngũthaga nake ũtaramũrika ĩkorwo nĩ ũkũmũririkanaga. We rĩu nĩ gwakoragwo na ũndũ na Anuji na nĩkĩo ngũrigagwo arata mangĩkuhanĩrĩria ũguo atĩ na twĩre Anupama warĩ wendo wa mwena ũmwe kana inyuĩ erĩ nĩ mwendanĩte. Ti maũndũ o mothe mekagwo nĩ mũndũ o wothe. Ũmenyete rĩu no ũturwo nĩ maru maya maku kana ũturirie bamĩrĩ. Nĩkĩĩ gũkwĩraga keheri-inĩ onakorwo nĩ muoete ihinda wendo wanyu wa college rĩu ũrakana mwaki ũrata wonini-inĩ rĩu nĩ wambĩrĩirie kũgĩa na maciaro. Ũyũ ti kũrigania tũriganĩtie nake na ti wa bamĩrĩ na nĩkĩ matindaga magĩũka na mama wao gũkũ o mũthenya. Niĩ nĩ ndĩramenya atĩ ũrata ũyũ wanyu ti ũrĩa ũtakoragwo maciaro. Korwo ndinoka niĩ ndingĩamenya mũrata ũyũ wao harĩ ũkinyĩte. We rĩu mwĩre aca ũcio wĩra ndakwĩra nĩ ũgũtigana naguo. Nĩũĩ GK? Wĩra ũcio rĩu nĩ ũgũteithia Anupama. Ona ndiramenya ndecirie maũndũ mau nĩkĩ. No ningĩ maũndũ macio takĩrĩ wariganĩrwo. We nĩkĩ mwanake ũraconoka nĩkĩ? Ũmenye niĩ nĩngenaga rĩrĩa ndĩrona ũhana ũguo. Anupama akuona we ũmenye no nginya akwende. Aca GK, Anupama nĩacemanĩtie na hathara nene mũno. Rĩrĩ ti ihinda rĩa maũndũ ma wendo no nĩ ihinda rĩake akorwo kĩrũgamia. Harĩ mĩaka ĩyo 26 ndiamuonire nĩ ndĩmwendete. Koguo kũmuona ihinda-inĩ ta rĩrĩ macio nĩ mahĩtia manene. Koguo ndĩrarigwo rĩcokia message rĩ. kwegereria maya. Baba wanyu nĩ ahũrĩire. Samara na Kijan manjĩrĩte mothe. Niĩ ndirenda kwaria maũndũ mau Defika. No ndagĩkwĩra ndirauma gũkũ itarĩkĩtie ũrĩa ndĩrauga. Koguo ndakwĩra wĩikare haha nginya ndĩkie kwaria. Ĩni, nĩ waigua? Defika ti ũmũthĩ. Ndauga ndiramaria ũmũthĩ. Nĩkĩ anu? Ti ũmũthĩ nĩkĩ? Wĩra ũcio nĩ mũnene na ũigĩrĩki nĩ mũnene. Baba rĩu mami ndangĩhota. Wĩra ũcio wĩna ũtiganu. Ti ta ũrĩa bundithagia ciana gũthũngũtha. Wĩra wa mũkawa wa 5 star mami ndangĩhotana naguo. Na ndiramenya nĩkĩ kĩũru na Anuj Kapadia. Mũbiacara mũnene ũguo rĩ, we no atue matua moru ta mau. Ona niĩ ndĩna idea nyingĩ. Na ndiere gũtũnyitanĩre kĩwĩra nũndũ ndĩna idea.
ona management ya mukawa mami atakioi waria we no ahote gwika undu atari ageria gwika na githe mwico-ini ndegukorwo agiconorithia na he andu kamweke ga kumuthekerera riu undu uria mwega ni athie na mbere gwika maundu maria amenyerete ii niguo niwe wambiriirie maundu maya Defika umenye nyumba ino niwe wanjirie kunjitithania na Anuji koguo twikite munene muno ngina murata waku ndangikuringa itheru umenye mbere ya arata ni undu wina utiganu no riu umenye hakinyite handu maundu mau magoka family-ini no ti mahetia makwa family yaku gukorwo igiciria uru muthuri waku wa mbere na mutumia wake no gukuingirira na riu we urekaga meki oguo niki gitumaa wage gwikua ta mundu wa kawaida witikagira baraja kwariria uru niki ubatie kumenya muturire-ini waku ni waku gukorwo ukigia na arata ona kana kuhika Defika riu we ni urimu uriku urai maundu maria ndiraria ni urimu wanu niki uhana ta urathie na mbere ugicokaga na thutha wewe single ungigia na mundu kana wage thina ni uriku umenye ndi mundu rume na icanjama citu twina karia ni ucionete ciothe Anupama ni mutumia na ni eguthukirio muturire tutingikiria andu othe kana tutaririe andu othe baba ingeigua mundu uraria uru wa mami umenye undu ucio nie no uthure muno ona tonie ona Samar ndangiumiriria ni hari undu tocio ndireka ndirenda unjire hari undu tocio aca hatire akinjire ni maundu mariku uraria riu ni tondu wa urimu waku umenye family ino itu nikene wanjia Anuji atakire mundu rume mumenyanite nake uguo nigetha utwike ati Vanraj no amuingate ini ndiramenya ni njui uguo no riu haha umenye ta uhoro wa Mr. Shatu hena mami nginya toshu nie riu ndire na thina na Anupama gukorwo akigacira angikorwo ni arenda uguo no athie na mbere no riu ciana ciakwa o hamwe na aciari akwa umenye matiagiriire gukorwo makirihira thogora ucio nie ni ndiranyita uria urauga no gukorwo Anuji Kapadia ni mundu mwega muno na ringi na muoroto mwega no nie riu ndikwenda kumuona gikuhiriria mami anu umenye nyina Vanraj tinya ciara waku ni mami wanyu na riu mami wanyu no murwe nake kota ngimuikaria thi no mwire uria uraigua umwire ni urenda kuruta wira na riu gwakinya ni toshu wetiga kumuonia ta utari na wiki wagereirwo kumunyua rohe rumwe ngina igue thiurura nigetha kuma riu ambiriria kumenya ni uri muturire we riu nduranyita Defika uyu niguo thina wa atumia a bururi uyu mendete andu othe no matigeana kanya ga kwiyenda hindi ciothe no gutinda makirira ati o matiheagwo kanya ga gutherema na maheo kanya makambiriria kumakira family uraria uhoro wa murugu uriku uria wathire guikara kuria aguranite nigetha heo karumu kamwe tondu ni ga kirathi muthuri ni uriku araturite na girlfriend miaka 8 nyaciara ni uriku uria utindaga agikunegenia hindi ciothe na nginya murie kamahitia arugamaga nake Defika anu waigua ni ukungutha we riu no unguthe no nie ngutigirira ni ndakwira ma na umani ati we ni wagirire ni kumenda mende no riu utigirire ona ene wahota gukorwo kiyenda ngwire ati wendo uria ngoragwo naguo hari family ino ona ndi gwitu ndiaheagwo wendo ta ucio umenye ta riu baba ndukunjita njetaga muiritu wake no ona gatandi wake wa gwiciarira na akoragwo nyendete muno niwe mwega hari family ino yanyu na niwe unjirite njuke guku niguo hote gukuiguithia ithue twina kavia tungigeria kumuiguithia we ni ekwambia gutuhothia ekuona ta tutangiumiriria kumuona hindi iria aragacira ni njui maundu macio matigakumakie ningwaria na mami na ndigirire ati ni arega wira ucio wa Anuji ndakuruta tajira we urona atia baba ndirauga nituramenya ati mami me college riu Anuji ni amwendete we no gwiciria ati nie ndiui korwo ni ahikanitie kana ari na girlfriend ona ndingiri na thina no riu ndari mundu kuoguo undu ucio ngihanika baba Anuji ucio nie ndingimuohera
mami no aigue ũru tondũ areganire na mũri agĩtigĩrĩra nĩ arũgama naniĩ. Ũcio nĩ ũndũ mwega, no ningĩ ndagũteithĩtie na njĩra o yothe. Nĩamenyaga mũriũ nĩahĩtĩtie na maũndũ marĩa mothe aneka ndangĩrũgamwo nake, no mami wanyu atũrĩte arũgamĩte na mũriũ wake nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo noguo areka. Rĩu nake Toshu, mũtumia ũcio etagwo atĩa? Mũmwĩtaga Lucky wa Lucky Dave. Eni, Lucky Dave. Wewe nyihagia mbere yake. No rĩu ũmũthĩ Toshu ararũgama akauga atĩ we ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta wĩra. Ndeithia na ũndũ ũmwe. Ndagũthaitha ndĩnyihĩtie. We ndũkagerie kũndindĩkana nginye handũ hangĩtũma mene bamĩrĩ itũ. Anu, niĩ ndirenda ũmene bamĩrĩ yanyu. Ndĩrageria gũkũiguithia na ngũthiĩ na mbere gwĩka ũguo nginya rĩrĩa ũkanyita. Nene nĩ twatũmĩrwo design iria tũrenda, no ningĩ mũcoria arauga twagĩrĩire kwamba kũrĩkania na maũndũ ma saiti. Niĩ nĩ ndĩranyita. Ndĩrenda ũbange mũcemanio na wĩte mawakiri makwa mothe. Ndaigua rĩu thaa ici tũkwamba kũhang'ĩra license, tũtikũgucia. Haya, nĩ wega. Warĩkia kwaria rĩu no ũthiĩ umagara. Niĩ ndirathiĩ, nĩ wĩka ũrĩa ũkwenda. Ndagũthaitha ndĩnyihĩtie, we thiĩ Ndebika. Ũmenya niĩ ndirĩ na hinya wa gũkararania nawe, rĩu ndĩ mũnogu. We rĩu ndũrĩ mũnogu, no nĩ gwĩtigĩra. We ugaga atĩ andũ arĩa mahĩtĩtie nĩo metigagĩra, kana arĩa mena ũndũ marahitha. No ũretigĩra nĩkĩ? Kwĩna matanya moru. Ndebika, wenda kũgũthũka no wega, no ningĩ ndũkagũthũkĩre. Gũthũka nĩ ũndũ wa kĩhoto gĩaku. Nĩ ũramenya ũrĩa ũgiginyanĩte ũgĩgakinya haha, ũkarũa na andũ a itũũra na bamĩrĩ yanyu hamwe na thamiri yaku. Njĩra nĩkĩ? We rĩu no ũhote gũcoka na thutha ũĩ harĩa umĩte? Aca Anu, ũcio nĩguo hinya ũrarĩ naguo. We ugaga atĩ wendaga gũtigĩrĩra nĩ werũgamia, no thiĩ na mbere na mũtũrĩre, na nĩgetha gũthiĩ ũguo no nginya ũtigĩrĩre atĩ nĩ weka ũndũ ũgũtũma bamĩrĩ yanyu ĩtĩye nawe. Anu, kanya nĩ gaka. Rĩu tondũ mũtũrĩre nĩ ũkũhete kanya na nginya nĩ ũramenya njĩra ĩrĩa ũbatiĩ kũgerera, magũrũ maku maragethira hinya nĩkĩ? Okorwo mami wanyu ndaranyita mũtarĩrie, nake Toshu okorwo ndaraigua mũiguithie, no mwĩre arore mĩhaka yake. Harĩ we nĩ kaũndũ kahũthũ kuuga ũguo Ndebika, nĩ tondũ nĩ ũramenya wega atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria. Ona niĩ ndĩ na andũ aingĩ mũno a kũnjũria ciũria, no okorwo nĩ mamakagia niĩ ndingĩikaraga mũtũrĩre wakwa ũrĩa ngwenda. Rĩu haha ti ũhoro waku kana niĩ Anu, no nĩ ũhoro wa atumia arĩa othe mahingagĩrwo mĩciĩ yao, ona makĩmenyekaga atĩ mena iheo. We ta wĩcirie ũhoro wa atumia acio arĩa mangĩcenjia mũtũrĩre nĩ ũndũ waku. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mũtumia arũgama na kĩhoto, ũmenye atumia aingĩ mũno nĩ mahotaga kwĩĩkĩra hinya nĩ ũndũ wake. Akorwo ndũreharĩirie, ũragĩthiĩte wabici ya Nut nĩkĩ? Ũkiuga atumia magĩrĩirwo kũheo kanya, ũramũheire rĩciria nĩkĩ? Niĩ nĩ ndĩramenya atĩ nĩ ũrutaga wĩra wa gũbundithia gũthũngũtha nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mami wanyu Samal na Kinjal marũgamaga nawe. Rĩu atumia arĩa matonaga mũndũ wa kũrũgama nao Anu na matikoragwo nginya na mwĩhoko. Rĩu Anut nĩ mũndũrũme, no rĩu nĩ eharĩirie kũmateithia akue mũrigo mũritũ ta ũcio. No we wĩyendete mũno, rĩu hĩndĩ ciothe no gwĩciria ũhoro waku. Ũmenye ndũragĩrĩire kuoya ikinya ta rĩrĩ, nĩ wambĩtie ihenya, ndũkarũgame. Rĩu wehanyũka nginya magũrũ maku mature. Kũhotana na kũhotwo nĩ thutha-inĩ, no ningĩ ndũgatige kũhanyũka na ndũgatige kũrũa. Na wagũa ũkĩre na wanjie rĩngĩ, na ti ũndũ waku tu, nĩ nginya atumia acio angĩ arĩa mĩtũrĩre yao ĩngĩcenjia nĩ tondũ waku. Ndĩrenda ũmenye Anut tiwe thĩna, ona akorwo nĩ niĩ kana mũndũ ũngĩ ũrĩ iratũ-inĩ ciake. Mũthuri ũcio waku wa tene me hamwe na mami wanyu mangĩrĩ ona thĩna, okorwo matirakena. Ũcio ũmenye nĩ thĩna wao, no ti waku. Mĩaka 25 mĩthiru nĩ wĩkĩte ma kũigana, rĩu horera.
ndiraria kuigana kwe riu no wike uria ukwenda anu ndirenda umenye atumia o mahenagio maita igana no kanya ta gaka monaga rita rimwe koguo wicirie wega utanamba gwika undu wothe nae ona nie ndiraruta wira na Anuj wicirie kana ni urenda wira kana ndukwenda kumuiguithia no ndinona tanyita undu arauga ndarenda icanjama riu onawe thie na mbere na ugerie kumuiguithia na wona mwaraniria nake ni ukunjira bye Anupama riu ndirikitie nake Anuj aratinda agiciria uhoro waku nowe oneriganirwo ndageciria uhoro wa wira na njira njega wari wiciria uhoro wa atumia acio aria miturire yawe ingicendia ni undu waku hindi iria mutumia arugama na kihoto giake undu ucio ni ucenjagia miturire ya atumia aria angi matari mwihoko Ruta wira na reciria ria Anupama niwe urarugamirira project maya ni maratathi ma kandarati niĩ ndauga gũtirĩ ũndũ ndĩrenda kũigua Anupama wĩra ũcio arenda gũkũhe ũrege okorwo Anuj ti mũrata no gũthoma mwathomaga nake nĩkĩ atinda agĩũka gũkũ o mũthenya no kũmenyaga we rĩu ndũngĩtĩkĩra gwĩka ũguo uhoro Anuj ni kwega ndebika kuhana atia riu ngugaga arike kiuru ndebika niki warakara uguo nie ngoragwo ndi murata wa andu akĩgu muno no njage kurakara riu njurie niki njikite thina tiwe ni Anu uraka mukawa thie na mbere no ninge ndugecirie mukuruta wira na Anupama ni harito muno riu ni aregete ndirona ithuerĩ tũrĩ aritu nĩ gweciria Anupama no etĩkĩre nĩ ndĩrariganĩirwo etagwo Anupama ũrĩa ũteciragia ũhoro wake ĩka o Anuj aria nake rĩngĩ we nĩ agũkũigua aca ndethika ũcio nĩ mũtũrĩre wake wa thĩinĩ na nĩwe ũbatiĩ gũtua matua ũmenye matua ma andũ marĩ mega kana moru kaingĩ maikaragĩra mĩtũrĩre ya atumia na gũthũkia matua mao ndingĩka mahĩtia ta mau matua maria mothe Anupama egutua umenye nie ru ni ngumatia nie riu ndigwiciria ati ni ndihariirie kwigia muturire-ini uyu ringi nijue ndina kihoto gia kwenda no mena kihoto gia gutura njigite niki ndirakwariria na nduracokia niĩ rĩu ndĩraga gũcokia tondũ ndienda kwaranĩria nawe rira tondũ ndahingũra kanua gaka gakwa nĩ ngwaria ũru koguo kaba tũkiranĩre na twage kwaranĩria ndirĩkĩtie nawe umenye mũirĩtu waku athũkanĩtie maũndũ maitũ mothe makĩria megiĩ mũriũ wakwa na rĩu we mũthenya ũrandakarĩra koguo gũkũ no atũharaganie ithuothe no kire wĩrorere maũndũ thutha wa maũritũ maingĩ mũno maũndũ nĩ marambĩtie kwagĩra no rĩu Anupama mathũkanĩtie mothe mami hĩndĩ ĩrĩa ndĩraragia maũndũ maya-rĩ na githĩ ndũranjĩrire ngire rĩu nĩwetĩkania nani atĩ rĩu Anupama mena Anuj nĩ makĩria marata onawe ndakwĩra ũkire tondũ ndahota kwaria ũru ndĩna ruo rwa mũthuri wakwa na Anupama tanjeherera rĩngĩ nĩ ariganĩirwo atĩ rĩu niĩ nĩ ni mũnene gũkũ
na niĩ rĩu ndiwĩtĩkĩra Nupama atuĩke nĩwe gũthũkania maũndũ ma mũciĩ wakwa. Haya, Nuj. Kareke kwĩna nduma ũguo. Horia thitima GK. Nĩkĩ? Kareke kĩũru. Ndĩrarigwo kana nĩ hĩtĩtie gũcoka gũkũ. Ũrenda kwambia gũkua ngoro. Kwaria manie ndiramenya. Nĩkĩ kĩratũma njigue ndĩrakarĩire. Niĩ ndirĩ ndakorwo na wagagu ta ũyũ. Ndiĩ nĩkĩ kĩrahanĩkĩra. Nĩ njũĩ nĩ ngũtarĩirie maũndũ mothe. Tũtibatiĩ gũkorwo twĩna mwĩhoko. Ngwĩciria ngoro yakwa nĩhenetie. Ngambia gũkorwo ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro. No nĩ kĩnini mũno. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuona nĩ Nupama agĩtherema mũtũrĩre-inĩ. Na niĩ ndirona ũndũ ũcio ũkĩhanĩka. Defika anjĩrire atĩ wĩra ũcio ndĩrahe Nupama ndegwĩtĩkĩra. Niĩ ndĩrarĩ sawa ndĩ kũraihu itakũmuona mĩaka 26. No ndacoka India tũronana na tũraranĩria. Ndĩraigua ndĩmenete. Defika, thikĩrĩria. Niĩ ngwendaga ũndũmĩre namba ya Anuj na ũnjĩre kũrĩa aikaraga. Ndũmĩra thaa ici. Ndĩrerĩgĩrĩra ũndũ harĩa andũ nĩkĩ. Nĩ niĩ ndĩrehereirie mathĩna. Ngakorwo ngĩthiũrũrũka thĩ ĩno yothe na gakorwo gaka kanini. GK, niĩ ndĩrenda gũtigĩrĩra nĩ ndeka ũndũ. Niĩ nĩ ndĩraruga ũtukũ wa ũmũthĩ. We nĩkĩ kĩragũthumbũra? Ndũgĩkange ũguo. Nũ ũcio wĩ mũrango-inĩ? Kijana, ici nĩ ciagĩa cama. Nĩma, niona kaba nyongerere kiro. No ngatigĩrĩra nĩndarĩa irio ta ici. Tũrarĩa wega ũguo nĩkĩ? Ndĩreciria mwarĩ wa maitũ nĩanjetheire mũndũ. Rĩu kaĩ tũtangĩetha mũthako ũrĩa tũgũthaka. Nĩtũikarĩte mũno tũtarĩ na kaũndũ kega gũkũ gagũtũma tũkene. Kijana, rĩu twĩre tũrakũngũĩra kĩ? Cũcũ nĩ aroria. Niĩ rĩu nĩ niĩ ndagũra. Tũneanĩra rĩu mwanake ũrĩa warehe ici auga nĩ ciakwa athita mũrĩtie kĩũria hatirĩ na karatathi ga kuonania mũneani nĩ ũndũ mũritũ rĩu tondũ twĩna thuiti tũgũkorwo tũkũmenya ũhoro mwega ndĩkĩtie gũtua matua atĩ nĩ ngũrutithania wĩra na Anuj Kapadi.
ũngĩtĩkĩra atĩa gũkorwo ũkĩruta wĩra ũcio na nĩ ũramenya nĩ ndegete? Gũithagoithia thauti. Ndũgecirie nĩ ndĩ Anupama ũrĩa wa tene ũrĩa warĩ wa Van Raj nĩguo ũndũgĩrie kanua ũrĩa ũkwenda we. Niĩ rĩu ndagĩkwĩra atĩ ũcio wĩra ndũkũruta. Na nĩ ũguo nĩ ndarĩkia. Rĩu ũmenye ithuerĩ twĩ haha. Angĩkorwo no ũhote ngiria. We rĩu ũngĩhota atĩa gũtua matua ta mau? Ũtoyete ikinya ta rĩu, ĩndũ agĩrĩire kwamba gwĩciria andũ arĩa angĩ. Mũtũrĩre-inĩ wakwa ndũraga ndĩciragia ũhoro wa arĩa angĩ. Ndatũrire riko mĩaka 25 nĩgetha ndigĩrĩre nĩ ndagũkeni. Na rĩu njokete thutha makinya 10 ona gũkĩra mũrũguo nĩguo ndigĩrĩre atĩ nĩ mũkenu. Nĩ rĩu ngathiĩ kwĩnyihia nginya mbere ya Raki nĩgetha ndigĩrĩre atĩ Toshu nĩ mũkenu. Nginya Sweet, Samal na Baba niĩ ndigĩrĩre othe nĩ akenu. He mĩaka 25 ngakorwo ngĩriganĩrwo biũ. Ngĩũka gũkũ ndarĩ Anupama. No ngenina mwaka ũmwe ngĩambia gũkorwo ndĩ nyina Toshu. Niĩ thũkĩirio rĩtwa rĩakwa na ngagĩrwo kĩene nĩgetha ndigĩrĩre mũrĩ akenu. Na mami ũkanjĩra atĩ njagĩrĩire gwĩciria ũhoro wa andũ arĩa angĩ. Rĩu mũtumia ona no akue nĩ tondũ wa mũthuri wake. Athũkie nginya mũtũrĩre wake nĩ tondũ wa thoni yake. Mũtumia aheanaga indo ciothe nĩ ũndũ wa ciana ciake. Na rĩu mũtumia wa mũndũ kana mũciari ambia gũkorwo agĩciria ũhoro wake nĩ atuĩka mũũru. Nĩ tondũ wa kĩ? Rĩu we ũrenda gũtua wĩ mwega mũno, kwoguo gũtirĩ ũndũ ũrĩ weka ũgakora nĩ wahĩtia. Ndanahĩtia. Niĩ rĩu nĩ njĩkĩte ũndũ mũũru mũno tondũ niĩ nĩ ndĩhĩtĩirie. Hĩtĩirie iroto ciakwa ciothe hamwe na merirĩria makwa. Ngakinya ha kũriganĩrwo atĩ ona ngĩthiaga na mbere na kũmũkenia ona ni nĩ batiĩ gũkena. Niĩ rĩu ndikaraga gũkũ ta mũtumia wa mũndũ ka mũirĩtu wa kũhika, no njikaraga gũkũ ta mũirĩtu. Rĩu mũirĩtu waku-rĩ, we rĩu ndarĩ na kĩhoto gĩa gũikara mũtũrĩre wake kũringana na wendi wake. Andũ thikũ ici nĩ maritũhagia maũndũ na magatua mũtumia ndabatiĩ gũkorwo akiuma nyũmba. Na kwoguo mũtumia gũtua matua ma kuuma, we rĩu arabatara kwĩihũria na njĩra nene. Mũthuri angĩka mahĩtia andũ matikoragwo na thĩna, no mũtumia kuoya ikinya ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno. Nĩma ũrenda tũkwĩre atĩa? No ngũmenyaga. Maithori maya makwa nĩ matene, no igenyo nĩ cia thaa ici. Igenyo na mathugunda maku rĩu nĩ mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Ona mũtumia hĩndĩ ĩrĩa arahuhia rĩu ũkoraga andũ othe nĩ mararakara. Rĩu tondũ nĩ ndĩrahota gũtua matua marĩa me makwa nĩ wambĩrĩria kũigua ũiru. Mami wanyu nĩ akũrathimire wahingũra mũkawa agĩthũngũtha akĩriganĩrwo nĩ aturagwo nĩ mahĩndĩ. We nĩ agũkenereire mũno. Ona niĩ ndirĩ mwana waku no ũragĩturwo nĩ gĩkeno gĩakwa nĩkĩ? Anupama nĩ ngũĩ wega mũno, tiga gwĩtua ũrĩa ũkoragwo wĩ mwega. Ta njĩra nĩ ũcio ũrakũgiria gũkorwo ũgĩtherema. Wetherema biũ, no ningĩ ndũkuoya ikinya rĩu na Anu. Nĩkĩ? Ndũnjĩre nĩkĩ? Nĩkĩ itangĩruta wĩra na Anuj Kapadia? Reke ngwĩre ndũgatũme njuge ũũru. Aca rĩuga mami. Ũndũ ũcio ũkoretwo ũkĩgeria kũuga. Ndũgakire uge thaa ici na ũnjĩre nĩkĩ itangĩruta wĩra na Anuj Kapadia? We rĩu ona ndũngĩconoka tondũ nĩ ũĩ maũndũ mothe-rĩ. Ũrenda tũkwĩre atĩa? Nĩkĩ ũretua ta njamba? Tondũ ngoragwo ndĩ njamba. Ũmenye rĩu maita maingĩ mũtumia nĩ akoragwo akĩhũthio, no rĩu niĩ ndikũhũthio rĩngĩ. Niĩ nĩ njũĩ karũgano ka mũtũrĩre wakwa na rĩu ndĩ njamba na ngũtũra ũguo. We rĩu ũraria ũhoro wa ma. Nĩũgeretie mami. Anupama
reke ngwĩre ndũngĩmenya ũrĩa Anuji eciragia nĩ ũndũ waku. Ĩndĩ ũrĩa eciragia ona rĩu ndirenda kũmenya. Kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa eciragia kana ũrĩa ekaga ũcio ti ũndũ wa bata harĩ niĩ. Na nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkĩrĩ wa bata harĩ we? Njĩra. Nĩ kũhingia merirĩria makwa. Kĩrĩa kĩramakia no merirĩria makwa na maũndũ marĩa ndĩrenda. Ndigĩrĩre atĩ ũrĩa ngoro ĩranjĩra na maũndũ marĩa ndĩraigua ngĩenda nĩmo ndahingia. Ũguo. Onake arĩciragia agetĩkia na ageka. Menyerera ũrĩa ũraria. Nĩ sori mũno baba. Ndũkamake baba tondũ ũyũ atananjũria kĩũria kĩu gĩake ndanamba gwĩciria. Sorry. We rĩu nĩ ũrĩ wona Anuji Kapadia? Ĩni. Ĩni nĩ ũrĩ wanyona? Weka yũgũrũkĩte. Angĩkorwo rĩu we nĩ ũtuonete tũrĩ ithuĩ rĩrĩ. Ta njĩra nĩkĩ kĩratũma wĩcirie atĩ Anuji no akorwo akĩnjiguĩra kaũndũ. Ririkana we nĩwe waugire atĩ ahana tarĩ mũrũ wa nyina na Toshu nĩ ihũrĩtie na nĩ mũrũngarũ. Ĩ, we nĩ mũrũngarũ. Nĩ ũhoro wa ma. Ona niĩ hana ũrĩa hana. Rĩu ona ngĩkorwo kũrĩa ũndũ iguaga nĩ ũndũ wakwa. Mĩaka 25 rĩu nĩ mĩthiru na angona nĩ 26. Ona indo iria ciothe ciĩ hinya itininaga mĩaka ĩyo ũcoke uge no araigua ũndũ nĩ ũndũ wakwa. Niĩ rĩu ona ndiramenya batiĩ gwĩka atĩa. Ona ndiũĩ kana njagĩrĩirwo nĩ kũrĩra nĩ maũndũ maya kana nĩ gũtheka. No wĩke ũrĩa ũkwenda. No Vini akũgirĩtie ũhoro wa kũnyitanĩra wĩra-inĩ ũcio. We tatumia biũ. Harĩ kĩ wĩna thĩna wa gũkorwo ũgĩtĩkĩra atĩ Anupama nĩ akoragwo arĩ mũndũ wa bata? Atĩ rĩu niĩ nĩ ngoragwo ndĩ na kĩheo kĩa mwanya. Na rĩu ũndũ ũcio wa mwanya ũmenye nĩguo ĩkeionete. We ũmenye no gũgũteithia aragũteithia. Rĩu reke andeithie. Tondũ rĩu ũteithio wake ũmenye nĩ wa bata gũkĩra kĩnyararo kĩanyu. Na kũgerera ũteithio ũcio wake korwo niĩ no hote gũteithia atumia angĩ mũmenye rĩu ingĩigua ngenete mũno. Ũbatiĩ wone ũrĩa areka. Agĩtuaga arageria mũno gũgũteithia. Nĩkĩ areka? Nĩkĩ areka? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũru areka? Ona hikanĩtie rĩ ena mũndũ na kũu nja. Ona rĩ ithe wa ciana ithatũ rĩ ta njĩra kana nĩ araumagara agathiĩ. Kana hihi nĩ araigua ũiru thutha wa kuona mũtumia wake wa mbere agĩtherema. We rĩu ndangĩigua rĩ na ruo na hanini. Ndahana tawe wĩiguaga ruo hĩndĩ ĩrĩa wona mũndũ akĩoya ikinya. Rĩu ithuĩ ona reke tũtue atĩ mĩcemanio mĩnini twĩkĩte twĩ hamwe nĩ mũmenyete mĩtugo yake. No mami, nĩ ũmenyete wega kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Mĩaka ĩyo rĩ ndũmenyete mĩtugo yakwa. Ngũrie, we ndũnjĩhokete ona hanini? Aca. Hatikĩrĩ na thĩna. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kũmenya atĩ niĩ mwene nĩ ngoragwo ndĩhokete. No ũndũ ũcio nĩ ũnjiganĩte. Koguo ndirabatara kũiguithia mũndũ ũndũ rĩrĩa ndĩratua matua makwa. Na koguo niĩ ndauga nĩ ngũtuĩka partner wa Anuji Kapadia. Nĩ waigua? Atĩ? We rĩu ndĩrona ũrĩa maũndũ mahana kana ndũraigua ũrĩa tũrauga? Niĩ rĩu ndirona. Kwa ihinda rĩrĩ ũndũ ũrĩa ndĩrona nĩ ũmwe na nĩ matanya makwa. Na kwĩrutanĩria mũno nĩgetha hingie matanya makwa. Niĩ rĩu kwĩrutanĩria na mwĩrĩ na thakame. Ndauga nĩ niĩ ngũcagũra njĩra yakwa na ngũtigĩrĩra njĩra ĩyo niĩ nĩyo ndagera. Na thutha wa gũthiĩ makinya maigana ũna no kũgũo. Niĩ rĩu ũmenye guoya ũcio wĩ mũnyaka mwega. Tondũ ona ndagwa nĩ ngũmenya atĩ niĩ rĩu nĩ ngũgereire bara yakwa. Niĩ no ngacĩre kana njage kũgacĩra nduĩke mũndũ wa kũhotwo. No ningĩ maũndũ mothe niĩ ngũtigĩrĩra atĩ nĩ ndameka kũringana na wendi wakwa. Thutha wa gũcemania na mwendwa wa tene nĩ ũgĩte mathagu. We ndũkarore mathagu. No ningĩ weterere kuona ngĩũmbũka Mr. Shah. Nĩguo ũmbũke niĩ rĩu no njĩtĩkĩrire. We rĩu ndakwĩra tageria kũngiria.
Van Rajsha nĩ ũkũhotwo. Baba rĩu niĩ rũciũ nĩngatigĩrĩra nĩ twathiĩ wabici hamwe na Anuj Kapadia. Hau nĩ hega Anupama, na ũmenye wĩna irathimo ciakwa. Ndĩrakwendithĩria mawega. Na nĩngũtũũra ndũgamĩte nawe rockstar wakwa. Mimi nataka tu mkale mali safi agona pota na nachua kupikana. Hii ni ya 4. Watu tunatoa inaenda inashika tu kidogo but hatuko expect iende hivyo watu watumie kwa TikTok. Watu tunasemanga woyane, so in Kiswahili ni woye mimi. Woye. Yeah, so venye alikuwa anasema mimi nataka tu mkale, so like mimi nilikuwa na act kama I wish it was me. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Yeah. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wewe ungeota atia gutua matua ta mau? Rimwe utanamba kuoya ikinya ka utangiamba gwiciragia uhoro wa andu aria angi. Ni ugite mathagu ni undu wa gucemania na mwendo wa tene. Mami, ndaguthaitha tiga kurira. Rĩu ũtumia hĩndĩ ciothe atũraga na mathĩna. Hĩndĩ ciothe maũndũ make mathũkagio akambĩrĩria werũ. Hĩndĩ ciothe we no nginya atigĩrĩre atĩ haro ciake ararwo o imwe, haro no imwe. Rĩu inegene ta rĩrĩ kũigĩrĩrwo maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Nginya matingĩconokana nĩ marona baba arĩ haha nĩ ruo. Na rĩu mũndũ ũrĩa ũrekwo ũguo mũtũrĩre-inĩ wake wothe ona ndarĩ akorwo akĩhĩtĩria mũndũ ona ũrĩkũ. Maũndũ marĩa ekĩte me manini kana manene nĩ mega. Wĩhonoketie nginya mwana wakwa na handũ ha gũkorwo makĩmũcokeria ngatho nĩ kũmũigĩrĩra maũndũ matarĩ ho. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩona mawega make. Niĩ ngwĩciria ona ndĩ mũkĩgu. Rĩu angĩkorwo matirĩ mona wega wakwa kwa ihinda rĩa mĩaka 25, wega wa mũndũ ũngĩ-rĩ no mahote gũkĩwona. Nĩ marĩkĩtie gũtua matua angĩkorwo Anuj nĩ iguaga ũndũ nĩ ũndũ wakwa ona nĩ rĩu nĩ njiguaga. Nĩ njikarĩte nyũmba ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Rita rĩa mbere ndarĩ mũtumia, rĩa kerĩ mũirĩtu, na rĩu hana mũrata. He mĩaka ĩyo 26 nĩ ndonania kwaga kwĩhokeka. No rĩu aya nginya matiranjĩhoka.
matiranjehoka no hatire thina ciigana nĩ ciigana rĩu ona no meciria ũrĩa makwenda rĩu niĩ nĩ ndehĩta ona ko nĩ njiguaga kaũndũ ona kanini nĩ ũndũ wake niĩ nĩ ikiugĩte ndingĩhithĩte tondũ ũhoro wĩgiĩ wendo nĩ wa gwĩtĩĩa naguo no ningĩ ti wa gũconokera gũtirĩ ũndũ njiguaga nĩ tondũ wake no hĩndĩ ciothe no gũtinda makĩnjigĩrĩra maũndũ nĩkĩ no wega rĩu no meke ũrĩa wothe marenda na niĩ ndehete kuma rĩu ndĩkaga ũrĩa ndĩrenda niĩ ndikũgũagũa ndauga ndikũgũagũa ngĩgeria gwĩciria andũ hihi mangiuga atĩa nĩ ngũthiĩ na mbere nĩ tondũ wakwa na atumia arĩa mahana tani hote kana hotwo no niĩ ndikũnoga nĩ ũndũ wa kũrũa na mbara-inĩ no mami twĩ hamwe nawe ona kũngĩga mũndũ ũngĩ ũrakũnyita ithuĩ nĩ tũkũnyitaga na we rĩu ndũrabatara kũmatarĩria ũndũ o wothe ithuĩ nĩ tũwĩ Anuj nĩ mũndũ mwega na nĩ wa kĩrathi mũno harĩ wana ta ũyũ mami ndũrahĩtia maũndũ marĩa mothe ũreka nĩ mega woguo thiĩ na mbere nĩ ngwendete mami ũreruta marakara maku haha nĩkĩ twĩna kũu nja gũtirĩ ũndũ weka we no gũtinda haha ũkĩngũthũkĩra no rĩu ũmenye inegene rĩaku rĩtihutagia bamĩrĩ yaku niĩ rĩu ndĩraugaga atĩ ĩkei nĩ gũtwandĩka ithuerĩ twĩ nawe angĩhĩtia twenu pama mũnene witũ na githĩ twakwambia kwĩrĩhĩria angĩrĩhĩria kũrĩa guothe twanahĩngĩcana na niĩ ndindage ndĩmumĩte thutha ngĩmwĩraga yes madam ngĩkaga maũndũ marĩa mothe arauga oi Ngai nĩ kũnyararwo kũhuana atĩa rũcio Anupama ũcio ũtarĩ kĩene agatuĩka patina wa Anuj na ithuĩ tũtindage tũmeroreire ta tũrĩ ahotwo पगलाई दुनिया ये लोगों को पढ़ती है अखबारों की ही तरह जो है छुपा जो ना पढ़ा कितना कुछ है ऐसा लिखा नजरों में जो आया नहीं दुनिया वालों को ना दिखा niĩ ndacagũra rĩciria rĩa Anupama gũkũrũgamĩrĩra project maya nĩ maratathi ma kandarathi nĩ wĩra mwerũ na niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩramenya na kuoguo gũthoma kũringana na maũndũ marĩa aranjĩra wona ndarĩria nĩ ndĩnyitaga ndiandĩkaga maũndũ ndayarĩ-inĩ ĩno Ngai wakwa nĩwe mwene kanya kwĩrutanĩria tondũ Anuj Kapadia nĩ arĩkĩtie kũnjĩhoka na nĩ tondũ woguo niĩ rĩu nĩ ndĩrabatara kwĩrutanĩria nĩgetha ndakerire kũnjĩhoka ririkana ũguo खूब है तुझ में तुझको है ये खबर एक दोस्ती सच से तेरी दूजा साथी तेरा सबर rũciũ ngokĩra tene nĩgetha ndige ndaruta wĩra wothe ona ndaheo ũigĩrĩrĩki mũingĩ rĩu gũtirĩ ũbatiĩ gũthũka ona ũrĩkũ
बहुत खूबसूरत गजल लिख रहा हूँ तुम्हें देख कर आजकल लिख रहा हूँ हाँ तुम्हें देख कर आजकल लिख रहा हूँ मिले कब कहाँ कितने लम्हे गुजारे मैं गिन गिन के वो सारे पल लिख रहा हूँ बहुत खूबसूरत गजल लिख रहा हूँ तुम्हें देख कर niĩ na ndayarĩ yakwa nĩ ũĩ yandĩkagwo tũmaũndũ twa thiri ĩni rĩu ngũrie nĩkĩ ũrahitha ndarĩ ĩno yaku ndakĩmĩthomire gĩthiri atĩ ndũkamake gũtirĩ ũndũ ndanyitire ũmenye niĩ kĩrĩa ngoretwo ngĩthoma nĩ plan ya idea cia Anupama no we maũndũ maku wandĩkĩte tarĩ marebeta ni no ngũrie mũndũ no uge marebete wika no tagĩkoragwo wĩ ika meciria maũigui maũndũ mothe ona ihoru ũkĩrĩ narĩo we nĩkĩ njike nĩ kuma rĩ wambĩrĩirie kwaria na njĩra ta ĩno ũraria nayo nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndathomire ndayarĩ ĩno ũmenye gĩtũmi gĩakwa gĩa gũgũtũmĩra plan nĩgetha Anupama etĩkĩre kũruta wĩra na ithuĩ kwambĩrĩria ũrĩo ndĩrenda ũndeithĩrĩrie na kwoguo ndona nĩ wega ũthome plan rĩciria rĩu nĩ rĩega na biacara ona gũteithia andũ arĩa angĩ niĩ nĩ ndĩretĩĩa na Anupama mũno ona niĩ mũriũ ndĩtĩĩte nawe mũno ĩni tondũ korwo kũhitha maũigui nĩ ũndũ ũkoragwo ũhana mĩthako ndĩna mo ngĩhota thahabu hatarĩ nganja ũngĩhota thahabu GK andũ arĩa mamũkagĩra wendo kuma mwena ũmwe nĩ marĩ kĩheo kĩu nawe nĩ ũramenya ũrĩa ngoragwo nguĩte Anupama ngoro-inĩ yakwa no we riu nguaga o ta mũruti wa biacara na akoragwo etĩkĩtie gũtirĩ ũndũ njiguaga nĩ ũndũ wake na ndingĩenda gũthũkia wĩtĩkio wake tondũ wĩtĩkio wake harĩ niĩ ũngĩthũka no ngue ngoro mũno na nĩkĩo ũrona ndayarĩ ĩno yakwa ĩna marebeta na nĩ makwa ngoro yaku ĩrakwĩra atĩa Anupama nĩ agoka rũciũ haha ti ũhoro wa ngoro yakwa no nĩ ihinda hatikĩrĩ thĩna niĩ ndathi gũkoma thiĩ na mbere na marebeta tondũ nĩ megũtũma ũtukũ waku ũnyihanyihe nĩguo ũtukũ mwega Kavya njĩkĩrĩra gĩa kwĩgagũra nĩguo mami rehe nĩ thengio mũno wĩ karibu mami maĩ Kavya ndeithia na maĩ no wega nĩ ngũkũne nyita tũcu thengio mami niĩ nĩndĩkĩtie kũruta mũhothi wakwa maũndũ mothe ma hwaĩ-inĩ nĩ harĩirie ona nginya kĩrĩa mũkũrĩa ũmũthĩ mũrarĩa mbaga na niĩ rĩu nĩ ndaharĩria cia andũ othe rĩu mũgũcihiũhia na microwave na mũrĩe we wĩkĩte ũndũ mũnene mũno Anupama ona wagĩrĩire gwakĩrwo hekarũ wĩ wa magegania ũratigĩrĩra ũtathiĩte wĩra nĩ wamba gũtũrugĩra cati ũguo mami ti wĩra partnership nĩ ũndũ mũnene kuma rĩu we ndũkamakagio nĩ nyũmba ĩno Anupama niĩ hikĩte gũkũ na nĩ ndĩrutaga wĩra wothe wĩna ma nĩ thitima igana atĩa ĩhũthĩkaga kũruga mboco rĩu nawe ndũngĩhota kũmenya ndiũĩ no ũmenye niĩ ndiraria maũndũ maritũ kana marĩ na kĩriga ta macio maku Kavya handũ ha gũtinda ũgĩkararania na niĩ-rĩ ko ũtangĩra nyaciara waku ehumbe wega rĩu ona nĩ aramenya arathikũ
Umenye urathi ofici nene muno. Riu kotangigeria wihumbe wega. Bururi witu ona atumia aria marenda kwihumba kiriu mekire nginya mifuto. No nginya mehumbe cari iguru. Gugu we nduri thina wa mifuto. Nie ndire na thina. Andu ni makoragwo na kihoto gia gwikira kiria marenda na niguo guthiaga. No bururi witu atumia kiria mamenyerete gwikira muno ni cari. Na koguo mutumia akiuma mucii agiriirwo ni kuma na nguo cia muthemba uyu. Cari iramuhumbira wega niguo unduire. Ni uria baba atwiraga. Ni wega muno gutwarana na mahinda no ndukanariganirwo ni unduire. Uguo ni kuga uria urenda nguo cia kiriu atire na thina no ekire. No ningi cari o hamwe na aria mamikiraga matie. Unegenagia niki ni tondu wa maundu mothe. Tondu hindi ciothe ndakuona nie nyonaga we wagiriire ni kunegenia. O uria uriuga wehumbania matangari maya maku ucoke uthie ofici ti wega. O uria nguo ihana ucio ni thina wakwa twina Anuji. Koguo thina riu ni waku mwena Anuji. Kuma matuike arata ona thiko igire itithirite na mathina ni mahanaine. We ndukamake mathina mothe matirikoragwo uguo. Ni tondu mathina mamwe ni makwa na magutura me makwa. Thina tawe kiria kanua kau. Were utatiga kuguthuka Mr. Sharp. Samaro na etakira. Weru agikora ndurenda kuigua uhoro wa ma matu macio maku no mahinge. Guku kari o we kwaria. No ningi ni aria maundu mari na maguru. Kije tiga kuigira maundu maitu. We wagirirwo ni kwariria Kinjaru wega. Ni mutumia wako ngumwariria uria ngwenda. Uria ubatie gwika ni urenda nderuta cia Mr. Sharp tondu meciria maku na make ni mahanaine. Asha Vanraj were utarora mathina maria urehete family-ini ino. Asha Anupama ndukorwo ni hinya aya matithiaga wira no menye wabici ya Anuji ni ya papa wao. Weri no nginya urute wira no moni ati no uhote tugacererwo ni tondu waya. Yana mawega mami. Thie taboreke ndagika imwe. Ici nĩ cabi cia ngari. We rĩu no ũthiĩ nayo. Ndakwĩra nyita cabi. Rĩu hena mahĩtia ũreka. We rĩu ũrona ta hena ũndũ wĩkĩte wĩ na mahĩtia. Rĩu hatirĩ. Niĩ ndĩrenda ũmenye atĩ ndĩ hamwe nawe na matua marĩa mothe ũgũtua reke maume ngoro-inĩ yaku. We ndũkaheo pressure nĩ mũndũ. Thiĩ na wĩyũrie ũrenda gacĩra karĩkũ karĩa ũkuona nĩko gagũkenia. Tigĩrĩra atĩ nĩko wagera. Onakorwo gacĩra kau gagũkorwo gagĩgũcokia gũkũ mũciĩ kana gathiĩ ofici ya Anuji, bata nĩ atĩ gacĩra kau ũkũgerera ũkĩendaga no ti kũringĩrĩrio.
rathimwo na Ngai agũtongorie gacĩra-inĩ karĩa kagĩrĩire. Wehutia magũrũ wa Nupama. Nĩngũkũhe irathimo ciakwa. Ndĩna nja ya kĩũria gĩaku meciria-inĩ makwa Kabi. No kwa ihinda rĩrĩ ndirenda gũthũkia mathaa makwa ma bata. Ngĩgũcokeria. We're not any smarter than other people to be in the offices that we hold. So I think this accolades, this recognitions, these titles get us in rooms. What do we use that opportunity for? My best money decision is I invest every month. And I like to tell young people, it's not the fun that ends. Trust me, the fun does not end. It's even there for me at this age, and I'm sure in another 20 years, life will still be fun. It's the money. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. रास्ते भागे वहाँ से आगे जिंदगी से चल कुछ और भी मांगे क्यों सोचना है जाना कहाँ जाए वही ले जाए जहाँ बेसब्रियाँ कदमों पे तेरे बादल झुकेंगे जब तक तुझे एहसास है जागीर तेरी तेरा खजाना ये तश्नगी है ये प्यास है क्यों रोकना जाए वही ले जाए जहाँ बेसब्रियाँ
क्या है अंधेरे दोनों से आगे है मंजर तेरे क्यों रोशनी तू बाहर तलाशे तेरी मशाले अंदर तेरे Ndageithika. Riu hihi ukwendaga kuona u? Nie riu ngwendaga kuona Mr. Kapadia. No wega, na riu wewe na appointment? Asha. No angikorwo busy, nie ningumweterera. Reke njarie na Mr. Kapadia. Riu wewe aba wikare thi. Riu wewe ukunywa cai kana kahua? Asha, thank you. Haya, gikare thi. Yes. Munenehe na madam aretwa Anupama na arenda gukuona. Ndagika 10. Urenda gwaka mukawa thie na mbere no ndukehoke ni mukuruta wira na Anupama gutiguthi uguo. कितना पागल है ये प्यार तो तुमसे करता है पर सामने जब तुम आते हो पर सामने जब तुम आते हो कुछ भी कहने से डरता है ओ मेरे साजन ओ मेरे साजन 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 मेरे साजन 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 Horo Anupama ni kwega muno. Ni sorry tondu ndoka itakwirite no akorwo we busy ni Asha hatine na thina we karibu oka we ni woka no ninge ndiramenya anja yaku kane kanasha Mami, nie ndirarega ni watigire gutwika nyina wa Anupama. No ugo ti kuga ati maundu maria wa mwira ati ndangimakua no rito kana ndangimeka. Umenye hindi ciothe gukua ata mami wao. Mami endaga o agendaga atia. No ningi ndaguthikagiriria. Hindi ciothe no gutinda kiaria uhoro wa family yao. No njikire family yakwa maundu maya anga no ndimikire atia. No umuthi ekite gicanjama thiini wa family itu. Kuma hau agacoka kaumagara. Agacemanie na Anu. Ukunywa cai kana kahua? Thengio. Riu ona tiga kunywa kindu. Nie ndikwe ihinda riaku. Urona ati uhoro wa kunyitanira wira. Andu ni meciragia maundu maingi. No Ngai niwe ukinyanagiria maundu mothe. O ta uria ndaga family yakwa. Ngorwo ngirugama nayo ona thutha wa ndigano. Ona korwo ndugu imwe ni thiru. Iria ingi ciothe nie ni ndigitwo nacio. Nohoro wa ndugu twaranaga na uigirereki. Kwoguo nanie ndina uigirereki. Uigirereki wa family aciari na ciana.
nĩ mũrigo wakwa na ngĩthiĩ na mbere na mũrigo ũcio nĩhotete kũgĩa na hinya mũingĩ ngekora gũtirĩ ũndũ ndĩretigĩra na kwoguo niĩ nĩ ndĩrenda gwĩtĩkĩra tũnyitanĩre wĩra nawe. Anupama niĩ rĩu ngũĩ kuma wĩ college na rĩu ndirenda tũnyitanĩre wĩra ũyũ tondũ ithuĩ nĩ tũũĩine kwa mĩaka mĩingĩ, no niĩ ndĩrenda tũnyitanĩre tondũ thutha wa gũthikĩrĩria rĩciria rĩaku wĩna kĩheo niĩ nĩ ndĩramenya no ũkorwo wĩna gĩtũmi gĩaku gĩa kũrega. No please niĩ rĩu nĩ ndagũthaitha wĩcirie ũndũ ũyũ rita rĩmwe. No nĩ njĩtĩkĩrĩte. Ĩni yeni nĩ hega niĩ rĩu ndĩ mũkenu. Angĩkorwo nĩ ũrenda thiĩ na mbere na gwĩciria hatirĩ na thĩna. No aca rĩu hatirĩ na thĩna, we ndũgecirie ũhoro ũyũ rĩngĩ ona niĩ ndĩrauga we rĩu nĩ wĩkĩte wega. Harĩ na kĩheo ndĩrakũneanĩire. Kĩheo? Nĩwe ũraneanire? Ndĩracirĩire ta thwiti ona ndinahoya itanamba kũrĩa. No ningĩ rĩu ũmenye gathandũkũ kau gatirandĩkĩtwo nĩ ũtũmĩte kĩheo. Ndĩrandĩkĩte karatathi-inĩ. Nĩ karakĩgũire. No wega rĩu niĩ ngwagĩrĩire nĩ kũrehe karatathi gaka no ndĩrona nyamba neane kĩheo. Anupama thengiũ. Nĩ thengiũ Anuj. Gũkorwo ngĩmũthikĩrĩria ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũrangenia mũno. We wagweta rĩtwa rĩakwa na njĩra njega nginya watũma ndĩrende makĩria. Sorry weruta njĩra wauga atĩa? Thengiũ Anuj. Thengiũ Anuj. Haya thengiũ Anupama. Na rĩu hena ũndũ ũngĩ. Anupama we no njĩre ũndũ ũrĩa wothe ũrenda. Maũndũ marĩa mothe njĩkĩte gũkinyia rĩu niĩ no njuge atĩ nĩ manene, no ningĩ rĩu harĩ gĩtonga tawe hihi no wone rĩu tarĩ kaũndũ kanini, no kuoya ikinya rĩa kuma nyũmba ndĩrona tarĩ njĩra ĩgĩte iria-inĩ, na ningĩ gũkorwo ngĩhingũra akaunti atĩ ya bengi na kũhota kũnyita gĩthũngũ nginya ngakorwo ngĩhota gũthoma ngathĩti o ũrĩa ngugĩte nĩ nyumĩte nyũmba. No ningĩ ndĩna thĩ yakwa nini na gũkũ nja, no ta ũrĩa rĩmwe tuonagio thinema-inĩ iria kwĩna kĩndũ gĩkoragwo kĩhana ngirathi na gwĩ tũthamaki tũtubĩraga thĩinĩ. No ta ũguo weta wĩcirie tũthamaki tũu tũngĩrutwo maĩ-inĩ mau manini tũtwarwo iria-inĩ maĩ-inĩ maingĩ, rĩu no ũkore nĩ twatukanĩrwo. Ona niĩ rĩu hana ũguo maũndũ maingĩ no nginya ũthomithie tondũ niĩ ndirĩ na exposure. Ĩni ĩyo ndirĩ na exposure na gĩthũngũ gĩakwa ti kĩega mũno. No warie gathũngũ kanini na gĩkũyũ. Ndũgakĩigwo kĩmaka. Nĩ wega kũmenya gĩthũngũ no ningĩ kũmenyera rũthiomi rwanyu ti kuga atĩ wĩna thĩna o wothe. Ona gĩthũngũ no rũthiomi nakĩo gĩtionanagia atĩ mũndũ nĩ mũũgĩ kũrĩ arĩa angĩ kana nĩ mũthomu. Rĩu niĩ ndingĩhota kũhikania tondũ mami ti mũthomu. We rĩu waria ma ithuĩ gũconorithio nĩ Anupama ti ũndũ mũgeni. Nĩ ciugo njega. Thengiũ. Anga ngwetha gathandũkũ kahana ta karimũ nĩguo ngekĩra ngatho ciaku hau. Nyita. Ũyũ nĩ ũndũ mwega. Rĩu ũmenye Anupama ĩno nĩ failo ya project ona GK nĩ amĩrorete. Rĩu baba gũtirĩ ũndũ amwĩraga. Samal na Kinjal rĩu erĩrĩ ta maciarĩtwo matũre mamũkenagia na niĩ na Fanlaj tũtingĩmwĩra ũndũ. No mũtigaru ũmenye nowe mami kwaria ma niĩ rĩu ona ndiramaka
tondu ndugu yao mena Anuji ni hatire handu ndirokira riu ona thi ndiramakia no ningi we mami ni uramaka ni undu aria turiganitie no uririkane hindi ria twari na ndugu na Vi uihurite mucene Vi ni mundurume no umenye Anupama ni mutumia na ta uguo ndari muthuri Niguthoma riu ona akorwo ni githungu hatire na thina niguteithio ni Samal. Ndurabatara uteithio wao ni nyandikite nginya na Gikuyu nigetha uhote kunyita wega. Ino nindakuonire nayo muthenya uria no ndiahotire kwaria uhoro wayo ndiraikarite muno itakumiona. Niĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa twarĩ college nĩ ndamĩendete mũno. Ona babeci witũ nĩ arĩ nayo yarĩ yake no niĩ ndathakaga nayo. Kũu nĩ kwĩyenda Anupama, kwĩyenda mũno. Ndathakaga nayo mũthenya mũgima nginya college no rĩmwe ndi ũrĩa gwathire nekĩgwa kuma mbagi-inĩ. Ona niĩ nĩ hĩndĩ ndĩramĩethire ona ndĩraheirwo nĩ GK. We no wĩikare nayo. Aca waikara nayo niĩ ndahota gũte. Niĩ ndingĩte indo ciothe cia tene nĩndĩcimenyagĩrĩra mũno. Niĩ ndĩna ũndũ ũngĩ. Njĩra. Ndingĩhota kuga marebeta tawe ona kũrĩ o ũguo ndiũĩ kũhithania maũndũ kwoguo ona ũndũ ũyũ ndigũkũhitha. Twathomaga hamwe college na tũkwambia kũruta wĩra hamwe. Ũgũkorwo wĩ mũnene wakwa na niĩ rĩu mũruti waku wa wĩra. Kwoguo niĩ no ndĩhoya ũndũ ũmwe we ũkanguaga ta aruti a wĩra aya angĩ. Ndĩrageria kuga ta rĩu ndacererwo we no ũnegenie ona no ũnenge mũcara ndatĩra itarĩ na gĩtũmi ona kana itakũmenyithĩtie. Niĩ rĩu hana o ta arĩa angĩ. Ũrĩa waiguaga nĩ ũndũ wakwa twĩ college. Ndũrĩ hĩndĩ kona thĩna nĩ tondũ wa ũguo Anupama. Niĩ nĩ ndĩramenya ndũrĩiguaga ũndũ ta ũcio no ningĩ niĩ nĩ ndĩrenda gũkwĩra no gũkorwo thaa ici ndirĩ mũtumia wa mũndũ no ndĩ nyina ciana na ndĩ mũirĩtu wa mũndũ. Niĩ nĩ ndĩkĩtie kuma nja ya nyũmba no ningĩ rĩu gĩtĩo kĩrĩa ngoragwo ndĩhete no kĩo ngũikara nakĩo na ndĩ na gũkũ nja. Tũkũrutithania wĩra nawe no ndũgakorwo ũkĩrĩgĩrĩra ũndũ ũngĩ makĩria ma ũguo. Ndikwĩrĩgĩrĩra. Njohera akorwo nĩ waturwo. Sorry. Niĩ nĩ ndakena tondũ nĩ wahota kwĩyaria na njĩra hũthũ mũno. Ũmenyeti andũ aingĩ mangĩhota kwĩyaria ũguo marĩ na ũcamba ta waku. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kuona mũndũ wĩna ũcamba ũrahingũra ngoro yake. Ndũkamake Anupama tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũgacemania na thĩna nĩ tondũ wakwa. Ĩkĩra meciria maku wĩra-inĩ na ũririkane atĩ mathĩna marĩa mothe ũngĩcemania namo nĩ kũrĩgĩaga na njĩra ya gwetha kĩhonia. Mũthuri angĩkorwo na mũndũ ũngĩ metagwo mahĩtia no ningĩ rĩu harĩ mũtumia macio nĩ mehia. Mami we mũgĩ nĩ wanyita ũrĩa ndauga.
muthenya wa keri tariki 3/5 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethi thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Kevin Wainaina director Weatherland Limited na Samuel Maina CEO Weatherland Limited directing ya wendia wa migunda tukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Bragia, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Acia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tutikumutiga niguo amenyethiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwe matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwanja reme guka mbere. Ndigwa meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio cierede kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Ne kuirige, mai mekuo. Thitima ithindo kio no kawaida. Hau ne hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Ino ni ceceni ya Inoro TV.
Amukira ngeithi ciakwa haria hothe urerorera mitambo mihurani ya Inoro TV kiumia kia muthenya wa umuthi ngwihoka ukoretwo wi mwega na ni ugite na kiumia kiega na ngehoka ati ona riu ni tindirie wega nginyagia mathaa maya ni ngoretwo ndi mwega njitagwo Shiro Ann na ni nie ngukorwo ngigutafaniria tafarira ya tumwambararie kiumia kia muthenya wa umuthi igwa we munyite ogeni ndoka ndithagathagite o wega ni njui haha thutha wakwa ni urona ndina ageni aria matugeneire muthenya wa umuthi nigetha twambararie mwathani turi hamwe koguo ri ita murata waku ucio tarerorera tafarira ya tumwambararie mwire riu ni twambiriria ona korwe haraihu mwire hiuhe tondu tafarira ya tumwambararie ri ni yambiriria riu ri ngukunda tumai hanini tondu ni ngwenda tumenyane na ya methutha wakwa kwiragwo ati ngari itari namba ni ya muici na riu tondu ndikwenda muone tari muici no nginya tumenyane nao ngicokereria kwa hinda riri ri reke nyambe ngunde tumai ndoka tuthie na mbere. Imani
Dengai wata
niye nikamuhera Mwiya wanyu makiriga nirekekana niye ndekaiwana niye nikamuhera Werirei Ingemoherei Weherei Ingemojokerere Werirei Ingemoherei Weherei Ingemojokerere The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Ni ndire mutumia waku. Ate waumire kwanyu tatu wakwa. Urona undeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ yanu Pam. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona nginyagia Kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupa makomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe. Angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupa atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Nĩ ndacoka. Nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1:40 cia hwaini. Ishara na miujiza ni yetu sisi, kwa mamlaka na uweza twashinda yote, maana sisi tu wana wako, ulituma kwa mfano wako. Wewe ni Mungu wetu, uinuliwe, matendo yako ya ajabu uheshimiwe. Ishara na miujiza ni yetu sisi, kwa mamlaka na uweza twashinda yote.
Ndacokereria o ta uria ngukwireire ati nguthiete kwihitha hanini uguo nigetha riu njuke ndi wothe ndihariirie wega na we ngihokota ati onawe ni wihariirie ungikorwo utakunyitanire na ithuĩ tukiambiriria ino ni tafarire ria twendete muno ya tumwambararie ni ndakunyita ugeni haha tukaga kwambararia mwathani na njira ciothe haha tukaga kuina tugeta band tugeta choir tugeta aini andu othe haria hothe mwathani arambararirio tafarira-inĩ ĩno niho akoragwo agĩrĩirwo muno makiria na riu ngwenda tumenyane na kwaya itu ya muthenya wa umuthi na already moderator ni arikia gukinyukia ikinya haha mbere nigetha tutaririe uhoro umegi wi mwega mwiroreri hamaritwa njitagwo James Njoroge
na kwaya ĩrĩa twĩnayo gũkũ ũmũthĩ ĩtagwo Christ Centered Choir kuma kanitha-inĩ wa St Anne's Mũthũre kũrĩa Kikuyu Parish. Okay. Wauga we wĩtagwo James Njoroge. James Njoroge. James Njoroge waingĩrire kwaya, wambirie ũtungata wa kwaya rĩ? Kũingĩra kwaya na kuina kwaya ndambirie mwaka wa 1994. Tarĩu ningĩenda kũjoin nĩkĩ mũngĩnjũria? Tutirĩ kĩũria tũngĩkũria, mbere nĩ wĩrutĩri waku. Okay. Woka wĩrutĩri waku nĩguo ũkorwo wa mbere. Tondũ haha ĩno nĩ kwaya kũinĩra Ngai, ko tutingĩgirĩrĩria mũndũ wothe wĩna wendi wa kũinĩra Ngai. Na woka hau hangĩ mwarimũ nĩ akuoya ikinya amenye harĩa ũngĩinĩra. Okay. Gũtirĩ mũndũ tarĩ mũgambo wa kũina. Koguo ũngĩũka no ũrĩona handũ ũngĩrũgama na ũine. Koguo inyuothe mũtũnganĩte kanitha-inĩ o mũndũ akerutĩra kũjoin kwaya kana? Tũtũnganĩte kanitha-inĩ, nĩkuo tuinaga ithuothe, tukaima kũndũ gũtiganĩte, tucemanagia tukaina, tugeka practice na tukaina igongona-inĩ rĩa mitha. No mwathĩki mũno? Hagwathika reke tuge ni ũngiuga mwathĩki. Mũndũ woya guoko harĩa thutha Bilha no njũĩ ni mwathĩki. Haya. No? Bilha eko Bilha. Bilha no nginya ũke haha tũgeithie twerwo niwe mwathĩki mũno. Rĩu ũngĩũka haha ũguo rĩ. Aya o Bilha agĩũkaga rĩ, ke ngũhe kanya ũgeithie andũ aya erĩ. Ngũgeithia mami witũ, itũra rĩa Gĩkũni ta Susan Wangari na family itũ yothe me kũu, na nĩ njũĩ ona nĩ moya kuoya itemi rĩa kwĩrorera na mone Ngai akĩgocwo kwa Christ Centered. Thengio mũno Bilha nĩwe njetereire ĩni ũkariu ũnengerwo kamero kau ka moderator. Thengio mũno moderator, Ngai akũrathime. Bilha, ũhoro waku nĩ mwega biũ. Nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo wĩ mwathĩki mũno? Ngwĩciria nĩ tondũ ngoragwo na passion ya kũina. Okay. Na nĩ ngoretwo ndĩ mũtongoria wa kwaya for many years. Koguo rĩu naniĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa gwathĩka. Koguo nĩ gũtongoria na ciĩko, ti kuga na we ndũreka. Geithia andũ erĩ. Aciari akwa me mwena wa Kĩamba Mũgũga, Joseph Muturi Mwaura na Priscilla Waithera Muturi. Aciari a Bilha nĩ mwageithio mũno. Ngai amũrathime kwaya itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, o mũgĩthiaga na mbere na gũtungatĩra mwathani tabarĩra-inĩ ĩno ya tũmwambararie. Mũine mwĩkinyĩire gũkũ nĩ mũciĩ, githĩ tiguo? Nawe ũgĩikara hau mwĩroreri ũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na kũina hamwe na ithuĩ. No tege matũ maku tondũ kũina nĩ kũhoya kerĩ. Waya kũigua o kaũndũ kageni nyĩmbo-inĩ iria tũgũkorwo tũkĩina. Koguo niĩ ngũkunda tũmaĩ o rita rĩngĩ njokererie. Akiuga atĩrĩ, uge wangayora kinyanĩra no angĩkorwo gĩkombe gĩkĩ no nginya ndĩkĩnyuĩre. Uge wangayora kinyanĩra. Akiuga atĩrĩ, uge wangayora kinyanĩra no angĩkorwo gĩkombe gĩkĩ no nginya ndĩkĩnyuĩre. Uge wangayora kinyanĩra. Ngomwĩra atĩrĩ, watarĩ ũthiga gĩcoka kunywa maciaro mayama mũthabibũ nginya mwathenya arĩa ngamenywera na inyuĩ kĩnjerũ ũthamaki-inĩ wa awa. Yesu kĩoya akiuga atĩrĩ, uge wangayora kinyanĩra no angĩkorwo gĩkombe gĩkĩ no nginya ndĩkĩnyuĩre. Uge wangayora kinyanĩra. Yesu kĩoya akiuga atĩrĩ, uge wangayora kinyanĩra no angĩkorwo gĩkombe gĩkĩ no nginya ndĩkĩnyuĩre. Uge
wangayora kinyanera Inywe onenye wako hengilyo neondo wangwanie utuko oyo mokianaga negokoro mahoro newandeketo ningaringa mpure iwambo bishake Yesu kehoya akiugatere uge wangayora kinyanera no angekoro nekomege kinonginyane kenywere uge wangayora kinyanera Yesu kehoya akiugatere uge wangayora kinyanera no angekoro nekomege kinonginyane kenywere uge wangayora kinyanera Awa akoro watekage kombeke gilengere inditiorea wedanie noweni waku lai wakwa orohidaga ulio kwenda inditiweni wakwanye Yesu kehoya akiugatere uge wangayora kinyanera no angekoro nekomege kinonginyane kenywere uge wangayora kinyanera Yesu kehoya akiugatere uge wangayora kinyanera no angekoro nekomege kinonginyane kenywere uge wangayora kinyanera no angekoro nekomege kinonginyane kenywere uge wangayora kinyanera uge wangayora kinyanera uge wangayora kinyanera View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. kwamukira rwimbo ruu rwa ndukana ndiganirie rutuike ta skiza tune yaku urafatara o gwika undu muhuthu oya thimu yaku ikira star 860 star 411 hash no ririkane Inoro ni kwa mucie wa aini othe.
thiage harĩnga mũthenya thenya mwega mwega mũthenya thenya mwega mwega ngoro yakwa ĩgucagia hurũke thabatũ. Ngoro yakwa nĩkenaga hingo ya thabatũ, ningĩ nĩnyonaga Jesũ ndakinya harĩ we. Mũthenya thenya mwega mwega mũthenya thenya mwega mwega ngoro yakwa ĩgucagia hurũke thabatũ. Ningĩ Jesũ nĩ mwendani angucagia wega, nĩgetha ndĩmũhe ngoro thiage harĩ we. Mũthenya thenya mwega mwega mũthenya thenya mwega mwega ngoro yakwa ĩgucagia hurũke thabatũ. Mũthenya thenya mwega mwega mũthenya thenya mwega mwega ngoro yakwa ĩgucagia hurũke thabatũ. ngatho cia mwanya nĩ ũrĩa wanyitanĩra na niĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararia. Ngwĩhoka nĩ warathimwo na ndũnauma moko matheri. Ngwĩrire ũtege gũtũ tondũ kũina nĩ kũhoya kerĩ nĩgetha ndũgagĩtigwo oro ũguo. Nĩ kũrĩ andũ mainagĩra Ngai no matiraina kuma ngoro-inĩ, maraina tu o ũguo monwo nĩ maraina. No nyende we hĩndĩ ĩrĩa ũkũina reke kiugo kĩrĩa gĩothe kĩriumaga kanua-inĩ gaku gĩkorwo kiumĩte kuma ngoro thĩiniĩ. O ta ũrĩa ũkĩũĩ ndiendaga gũgũtiga moko matheri. Ndĩna kiugo kĩnini mũno kuma ibuku rĩa Samueli wa kerĩ 22 mũhari wa 47. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ: Mwathani e muoyo arogocwo, owe mũgitĩri, Ngai ũrĩa ũhonokagia arotũgĩrio mũno mũno makĩria. Kĩu nĩ kiugo kĩrĩa ngũgũtigĩra mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ Mwathani agocagwo na atũgagĩrio hĩndĩ ciothe. Thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ hamwe na arĩa othe makinyanĩria tabarĩra-inĩ ĩno kuma gũkũ studio, o ũndũ ũmwe na kwaya itũ kumĩte kũrĩa St Anne Mũthũre. Ngai amũrathime mũno makĩria. Nginya kiumia gĩũkĩte, niĩ njĩtagwo Shiro Ann, nĩ tuonane. Chereko chereko na vifijo, waumini wote pigeni makofi. Yesu aliyekufa msalabani, leo hii amefufuka. Chereko chereko na vifijo, waumini wote pigeni makofi. Yesu aliyekufa msalabani, leo hii amefufuka. Tufurahi na tushangilie, Bwana Yesu Kristo leo kafufuka. Haleluya, timbe haleluya. Tufurahi na tushangilie, Bwana Yesu Kristo leo kafufuka. Haleluya, timbe haleluya. Kwa maringo tunaimba imba, kwa maringo tunacheza cheza. Tufurahi, Bwana Yesu Kristo amefufuka. Chereko chereko na vifijo, waumini wote pigeni makofi.
makofi. Yesu aliyekufa msalabani, leo hii amefufuka. Chereko chereko na vifijo, waumini wote pigeni makofi. Yesu aliyekufa msalabani, leo hii amefufuka. Tufurahi na tushangilie, Bwana Yesu Kristo leo kafufuka. Haleluya, timbe haleluya. Tufurahi na tushangilie, Bwana Yesu Kristo leo kafufuka. Haleluya, timbe haleluya. Hoi hoi na nderemo nyingi, na minanda pia tuvipige. Tufurahi ukombozi wetu umetimia. Chereko chereko na vifijo, waumini wote pigeni makofi. Yesu aliyekufa msalabani, leo hii amefufuka. Chereko chereko na vifijo, waumini wote pigeni makofi. Yesu aliyekufa msalabani, leo hii amefufuka. Tufurahi na tushangilie, Bwana Yesu Kristo leo kafufuka. Haleluya, timbe haleluya. Tufurahi na tushangilie, Bwana Yesu Kristo leo kafufuka. Haleluya, timbe haleluya. Yeye ndiye mshinda mauti, yeye ndiye shujaa wa kifo, yeye ndiye mshinda shetani, amefufuka. Chereko chereko na vifijo, waumini wote pigeni makofi. Yesu aliyekufa msalabani, leo hii amefufuka. Chereko chereko na vifijo, waumini wote pigeni makofi. Yesu aliyekufa msalabani, leo hii amefufuka. Tufurahi na tushangilie, Bwana Yesu Kristo leo kafufuka. Haleluya, timbe haleluya. Tufurahi na tushangilie, Bwana Yesu Kristo leo kafufuka. Haleluya, timbe haleluya. kuma ngurumo-inĩ cia metumi Murang'a Koibe Waithaga etagwo Wangũ wa Makeri. Kwa Ndego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri kuma Friday tarĩki 2 nginya Sunday tarĩki 4 mweri wa Mei kũrĩa Kenya National Theatre. Mũndũrũme o wothe no mũhaka arute igoti. Hihi Wangũ nĩ ikaragĩra mĩgongo ya arũme? Nĩ arĩ na ũrata na Karuri wa Gakure? Wĩgwatĩre tigiti waku na ciringi 2,000 tu kũgerera viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri, Agĩkũyũ musical play, tita gũkũ gũtĩra Hammering people is not necessarily going to give you the best result. Influencing them to want it is probably going to get you a better result. You know, the effort it takes to put somebody down. Yeah. If you use that effort to stand on your toes and stand up, you'll go so much further. You'll leave this person you're putting down behind. Why I look to serve on boards is just the exposure it gives me. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
nĩ ceceni ya Inoro TV. Kugera niki urajuria wewe. Ndekui. Ado. Ni unikiwira fujo ugo na ginya niko hakuhoya. Thai nyanya ndio iharirie twathi kuna ndaitari. Todo niki? Todo na thina. Nungi thimu ndaitari wa thirikari we. Tumeka mutu waku we sawa. Ai, yadehu. Yani urathire kumera ndi sawa. Urathi fio ku expose. Nitakire sawa dehu. Karen, ndugutura witwite. No igwa. Ngowe haririe. Dehu ni twarie de. Come on. We haririe. Kai. Acha ni ndirakwira ena mundu ni ndungijiguithia ukamenyera kuwe nawe kana ni uria wituaga haha msugusi nyambo tagikomaga ati ndathimu-ini urenda kunjira kuragwa keria nau wina ma eni kana hihi na gathuri gakuru atangienda kono we ati gathuri gakuru we kindu ngikora nakio nginya witigire hello tino akinya sawa kijuke haro kama no akinya gutire ai tuire Tawagide taro radimo yakwa kai magana matano nyambu esiriru mani ni kugane wega ni undu wa kundoragira alpha ui thank you thank you nyambu bye nuna wiki don't you na katuni we ngi okay dikia mbere tugayane nguikiria 50 leo mana mantano niki haya utidai ukenia small money I'm not want sawa uraire atia wega ni sorry muno ni uria koretwo ngigo treat na attitude why did I rotire na Lea nini njiguaga uru muno tondu kuma riria akuire tutire twathi kwira family yake pole tara take ni nyonaga tatu amugoithirie muno tutire tuwe kondu ona tutire kinya twathi kungetia tatawe kwanza kuhitita mune gukumukawa-ini nie ngiaga kindu gia kumwira ndiamwariirie nitwagirirwo gwika undu
no ukorwo ukimenya kuri karaga ndingĩririkana no ndwĩrikana njũrie kĩũria. Great. Nice. That would be nice. Nitwagĩrĩirwo gwĩka kĩndũ something nice, you know? Yani taratake just something nice. Ta memorial. A memorial will be nice. Yeah? Nigetha ona ithuĩ taratake tũgĩe closure. Urona atia? Hi, girl. Tata kuna yatwĩtĩkirie. Ndaranjĩtĩkagia no ndamwĩra ndathiĩ njera no rekarĩra kĩama nĩ aranjĩtĩkirie. No ndĩramwĩrire thutha wa thikũ 3 nĩtũgũthiĩ borithi tũmere ũhoro wa ma. 3 days. Nĩ rĩu ingĩrekire atĩa? Nĩgithĩ ndũranjĩrire thutha wa thikũ 3 nĩngũkorwo thiĩte nja ya bũrũri. Ndũkanjĩre ndonete maratathi mothe. But we need more time. Nĩũndũ wa visa. No githĩ ndũrĩ gavana no ũtũmĩre connections ciaku. Rĩu tata angĩthiĩ borithi tũngĩka atĩa mbere ya tũthiĩte? Orera wĩna appointment ya visa rũciũ. We na kĩama. Nĩracenjirie rĩtwa rĩa passport. Rĩu rĩtagwo Mary Lea Wairimu. Mary, rĩu nĩ rĩtwa rĩa nakũ? Mary. It's a nice name. Oh my God. You mean Nikanyabu? Vidi ya kweli leo gagake akihau. Vidi ya kweli ni mali yasio. Yasio. Wow. Wow. But they look good. Yeah, I know. No. Higura. Higure. Higure. Higura. Oh, nini tu? Niki kiuru. Corona fresh. Corona fresh ya kukuranu gauru fiu. Kari kikiathi na mbere. Omothe ndĩraikara gũkũ na ndũkagerie kwĩra ũkana. Kwanza ũthiĩ wĩre Magi nĩ boyfriend yaku atiga gũkũ ndagoke nĩ waigua. Kari ki exactly kiathi na mbere. Okorwo nĩ gavana wa kũingata nĩndigwĩciria no hote gũkũhitha gũkũ. Nĩ ũrarĩria ũguo? Kwanza tambe ume. Mathaa makwa ma shift ti makinyu. I don't care. Ndauga ume. Kireke basi tigithambe. Gwĩthamba na ihenya. Gwĩthamba kĩ? Wewe nĩ gwĩthamba? Kathi ũgethambe na mũcene na kũu nja. Ndauga ume thaa ici. Get out. Kireke njũira oya. Uma, no quiere que le dé. Get out.
Niyo ifatama. Ai, rĩu ndetĩkĩrwo Nyambu na Nick nĩ macokano. Love is in the air. Ai, no mũkorwo mũrĩ opportunities nyerĩtu inyuĩ. Nĩkĩ? Yani Nyambu aronie Nick nĩ kũgĩa mwana surrogate. Aoneka fa mwenye erukĩre agĩe mwana nawe directly. Yes. No akuhenia nĩ mũbango ũcio watũma macokano. Nick ehĩtĩte gũtirĩ hĩndĩ agatuĩka serious na mũndũ rĩngĩ. Wande very sure hĩndĩ ĩno ni othe nĩ mũbango wa Nick ũyũ wothe. Arenda ahe Nyambu mwana. Nona ahe Nyambu mwana. Arafu ore. Tore Nyambu rorire mũthenya wa ũhiki. Wese Nick wena mũndũ wa kũhena heni wa. Nick ndangĩhene karĩngĩ rĩake. I know him, he's my brother. No. Ndingĩtĩkĩra tũkorwo tũrĩa janjo na ithuĩ mũno. Cool. Tatu. Yes. Kwana atia Mrs. Nick. Ndikuwa na ucoka ku uniform rĩngĩ. I'm surprised. Age gwĩkĩra uniform nĩkĩ? Akĩrĩ mistress wa GM. We, nĩ ndũkanjĩtie ũguo. Ũrenda wĩtwo atĩa rĩu? Baby mama? Kana ex-girlfriend? Kana surrogate? Kana wait a minute. Ũrenda wĩtwo co-wife wa Mũkami? Na rĩkĩ icio. Nyambu tũthiĩ. Tũthiĩ. Hey, lakini kweli huma, huma sana. Ndwakue nguo nyingĩ leo. Rĩu ũrenda tũtige nguo ciitũ ciothe. Ona Denmark ukire duka ciendagia nguo. You need to carry minimal luggage to go to a suspect to airport. Darling, is your tiudo muhotho. But again, ina yetu ginitu to be more serious. Na mwana witu na kurea thina. Think about our son. Iko ngĩgoka mũthenya tũnyitwo. Mũthenya ũcio ngĩgakinya wakirĩra njĩre ũkauga nĩ gwĩtigĩra wetigagĩra kũragwo. Ũguo no nginya behave wega mũno. In the remaining few days, mũtata kũndaka suspect anything. Please. Hau nĩ ndĩakwĩra hatirĩ serious relationship hau. Ona ũgwĩra kwĩra Magi. No njĩra this time Nick is serious na committed. Yes. Please. Tũbetu akondoretĩkia. Maikara mũno ũnengere 10,000. Matigana nĩ ũkũhe kĩ? Ai, Mũkami. Hao watoto leo wikimenya ati wesi ona nginya rũciũ. Ai. Mũkami. Nĩkĩ ũtekĩte uniform we? Mathaa makwa ma shift ti makinyu. Ti makinyu Nĩkĩo kuona mathaa ma kũgia me wĩra-inĩ. Niĩ gũtirĩ mũndũ ũngiĩte. We Ngũgĩ, nĩwonete Karen? Aca. Wena naye Mũkami? Oni ndimuonete. Kush. We Mwethe, nĩ ndinamuona. Mwethe. Aya sawa. Utie kũgia Ngũgĩ. Kari kama Karen. Ndiugi. Basi twakĩrĩkia. We sawa Ona nĩ wathakara. nĩguo ndakwĩra nditarĩ maũndũ nĩ ngũrani biũ. Nĩkĩo thaa ici nginya maitho nĩ marona nĩ ũrĩ wĩ mũkenu. No. Ndĩraigua ngenete nĩ ũndũ wa kũmũhitha. We nawe Nyambu nĩ maũndũ marĩkũ maya wanjia? Tũtiũhorere. Hi babe. Kona atĩa? Magi. Kona atĩa? Kwega. We tũkwaria.
Tuwira. So? Nyambo. There was Ronaldo. Twarikia wira. Asha. Is she do lunch break? Ay, Asha. Well, the general manager, who happens to be me, I got ready. That's in the lunch break. So, let's go. Come, follow me. Okay. How is school? How is everything? Yo, School Flicks lovers! Just when you think you've seen everything School Flicks has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new School Flicks movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new School Flicks movies. Irio to githeri. Tuona to anupama akuhereire nginya anuji. Wona gwathie na mbere uguo vi ukimenyaga uri anuji ari mbeca aria thimuraga andu magetika. Cooperative nä kå heaga kä ndå gä tagwo economies of scale. Karia gaku rita ĩmwe kana nuthu rita nä gaka process ona nä gagatuä ka mbeca. Ndä niä no ndirona bata wa kå njä ta haha baba. Ĩhĩ o nginya ũkorwo wĩho na ũkorwo ũkorwo ho thi biũ andũ kanoke harĩa ni rĩngĩ tondũ haha ndamwĩta getha mũiguane na Waithĩra. Surprise. Come. Just hold on, hold on. Bon appetit. So what do we have here? Huh? Let's have a look, eh? Oh my goodness. Huh? Umuthi njugia atiriri, njirire mundu gwitwo chef, eh? Tambocame hanini kwanja. Niguo ureciria, eh? Have a bite. How is it? Wonderful, eh? Sweet. Njirire chef atiriri, I prepare the most special food that he can. Yeah? As special as you. Yeah? And speaking of special, Alpha. You know, I'm ready to not so can you. Usuru no anyitithania. No menya uguo ni kuga atia. Agire Moneke. He's a very smart boy. As smart as his dad. What do you mean? It's very, very simple. Tokumira. Baba. Huh? Baba. Mama na Baba kumanya no mothi uri monaga hamwe every single day, forever and ever. He'll be very, very happy. He'll be very excited. That I can bet. Huh? Tanyo mwire, wone. Tell you. Nyakau.
plus 5. Ndina cai. Wiku. Thikiriria. Nyambu anyandikira message atia ni aracererwo. Tari ringi. Na wagithe ni sign ingire kungikorwo gietha. Rora haha. Kai gucorere. Haya, uyu ni Nyambu. Nima? Plus mbeca. Wanyita? Is equals Mubaba. Iki kotangirora ta mundu mugi. Nyambu tu wa mitugo iyo. Tondu andu a mitugo mako meyandikite haha Mubaba. Wariganirwo riu Nyawira araikaraga guku aretuaga innocent na tugicoka guthi gicagi urakora mundu ekirite karungo ka nguo. Ai. Uraringithania Nyambu na Nyawira? Uria ndirageria gukwira ni riri uria Nyambu. Uria Nyawira. Kai, witagwo atia? Wagithi. Nona giki kiriganirwo kia ihuma na nikio nginya ndiraremwo ni mathabu. Nyambu ri koro arandita mundu wa rika riake ri angiri guturehera na tukamuona. Nwanyita? Yes, thanks Wagithi. Tumundu toto twetuaga haha innocent tuko turi hatari. I'm told you. Na nikio ndirageria gukwira atiriri, if she is not hidden Mubaba, then it is Mubabu. Kana Muguka na no kanjira. Thanks. Tareke ruteira wakwa ni kimathabu makwa. What do you mean? Kush, umwethete kundu guothe rumu ciothe. Ndagitari rikinyite. Excuse me. Kohana atia, Governor? Nyona ndigukwira atia. Atia? Nijue no hithire Karen. Ni Nyambura. Agire cabishe rumu itũ twina magi athia muhitha. Ona thaa ici tukiaria rio ku. No, please madukere mundu ni ndakwira. Ndirenda thina. Sawa. Mukami. Mukami toigere ki uhingite. Mukami okera. Mukami. Kare niki ureka guku? We niki ureka guku thaici? Nino akiri rumu itu. Koguo. Ndagitari urehithira ona ndaigua kuca kiugo uguo ugutinda guku gietho ni andu kairetu ni ndukageri kunjariria uguo kuringa ngwariria atia ugwika atia ninge ngikoti uragire lea ri niki urehitha tindo What is all this rubbish? Karen, what's wrong with you? What is wrong with you? When I da kuhero ikaro uhithagia andu. Bostinye ndamukora guku. Toka ije. Excuse us. Come on. Karen. Karen. You never learn. Haraka tuthi thibitarĩ. Ndirathie.
ndirathie ndehu ndauka tangiona thina uria twinakuo wona twathie ugoti-ini ni twathira ndagoma pesa ni amenyire ni ndagurire mwira wa Lea ni ara suspect Lea mwe ni ndirathie wona twathie guogona tuo ithuothe nginya ndo innocent nginya tata wa Lea ndagura handira ndirathie Karen Dauma tuthi ku ndagitari ndirathie ndakora don't tell me out wait don't tell try out haraka nonsense kimenyetie kuhe pressure. I don't work for you by the way. Ndiagithie uria wothe ingihota na ndukahurire thimu ringi nginya ndikuhurira Mukami niki kiuru na wewe no thira kuhitha Karen rumu-ini itu na ndungijira wenda gutuhitithania hana gavana ona manyigiye Karen ahura ti Karen akuhura eni oi ni sorry muno no tini ndimuheire Shafi no guciria thiri acia hau reception yathi kuihitha no ni sorry muno come on niwe ni digika kindu ta kiu tegukwira Magi ni dina beef oyo the nawe onoko ni mnashukanirwa na Nyambura we are still friends sawa basi Magi ni uramenyire kuria tata wale araikara ndiraririkanire kuria twathiete kumucerera na kwa tata wao nice kuno nginya tuthie no ujira niku by the way na ndireciiragia uhoro ucio muno na you are right nitufatira tufange muthenya tuthi tumukamucerere muthenya ucio ni umuthi ni muthenya mwega guthi kumuona as a matter of fact on other shit bado no tene yugashe uniform tuthie we niki relax niki emergency ni yake kai Magi ni ndina tagi koma muthenya ungeita muonete the guilt is too much twagirwo guthie kumuona as soon as possible Mukami eni wana rucio ndire wira tugathie nye nawe sawa Magi we hike utidire ha ukihakania makeup puto rathie date twathie ukona tata wa Lea wena waka rea rumo hakagira makeup wewe hike na niguo tukirire tene ni ndirathi kuhunyukite tawe hike sawa oko ni Karen ndukamwithe gukuriki tashikura nikiri nawe nigi urenda we nawe niki ureka rumu-ini itu no twari hanini wewe kahike kedi nake ona nigukorwo wariki sawa Tengio muno mwathani ni tondu wa guturangira utuku wothe nginya mathaa maya twi sawa Ngai ndirahoya ona tukihariria guthi borithi rucio ututongorie mwathani Ngai wakwa ni njui ma mwathani we Ngai witha na we Ngai mwihokeku ndahoya utwohere mehia maitu mothe maria twikite ni tondu ni kuhenio turahenetwo ni mucukani mwathani tuiguire tha tutikoho maica we tira kurikaraga nini guthie ndakwira ni ndiui na baithe we gutira ugiuka guka haha gutuona rumu-ini tutibisha njega uraugatia we na nginya ndakuire wira ndurutaga I'm trying my best nduragira thimu ai onake ndari arathie ni kumurathi tondu mutekirite uniform ya mukawa-ini ucio ni thina waku thie ukorie mukaguo ucio mukie gwetagwo Njeri kandi mwira ni urakatira itigoi tweherere na ndugacoke gukana guku umenye ici ni ladies rooms titega ugiuka nawe niki giki nawe Mukami mundu nginya utari wa rika riaku ni ndiwi ni ona ni ndigagwo
Nikiigika kimundu gigitigane nani gitio kidekigia. Ndigo nikiigika kimundu giki kimenye tutiri wa kirathi kimwe. You know? Tanto thie. Ika tuthie. Ngai wakwa nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga na ndũrĩ wandiga na ndahoya maya mothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kĩndehe cai. Asa. Thiĩ ũrehe waku, niĩ nĩ ndĩhingĩte. Tondũ ndĩrakwĩrire tũhinge ũkĩrega na nĩ ũyũ ũrĩa tũragerera maũritũ. Lea, wagire kumenya mugate wika nduturagia mundu muoyo. Turathi bara-inĩ ya kiroho, ti ya mwĩrĩ na thakame. Ni ungikwira kuuri tungika atia? Tuguthika ungithika we. Kwanja ni urehire swimming pool. Renga mucara-ini. We mukigu muno. Ungitikirire offer ya Jomo ya guthie Mombatha. We ndi sawa. Ati ndakuga we hau we sawa. Korone nie we ingiethire kanyarari kega. Tuthi ku tukene pio. Guko maundu ni wawili kwa wawili. In fact, Nick na Nyabu ni maracokanirwo. Iwe na mukami. Kana kwajania kana gucokanwo. Aya girlfriend yako ni arahura thimu. Girlfriend yako Ni Karen. Ikiarenda riu. Tokorenda oke muthambire nake. Kegwire my brother. Karen agigera swimming pool ino. Egihana barafu. Ndio amarakara mara makoragwo na mutumia ucio. Anyway, yende kejoke wira-ini. Sawa. Hello? Magi. Nĩkĩmenya nĩna kanitha gũkũ. Tutinde gũkũ tũgĩthungũka tondũ mataramenya na kũrĩa marathiĩ. Na gũtumire tene gũkũ mwĩndĩkĩte mabũrana na mabuti. Thaiciri wa ĩra tũcina gũtũcina. Tondũ nĩ nĩtũracinwo nĩ riũa. Ningĩ ngĩkora nĩ ũraigua ũrugarĩ ndũrute burana ndũrona yakwa ĩ moko. Iratũkĩ ndũrona nĩ ũrĩa hana na ndĩna sandals hana ũrĩa hana magũrũ rũkũngũ. Kuga rĩrĩa tumire. Shua rĩkinya thaici tũtirĩ tũrakinya. Wehorera nĩkĩ kĩũru nawe. Ũkũ ndĩkũ tũrehire. Gũtirĩ nginya mũndũ tũngĩũria at least atwĩre nginya nĩ nakũ tũrĩ. Ũkugĩte tume nĩkĩ ũko ndũkũmenya nĩ nakũ tũrathiĩ. No ũgathiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Ũngĩũrire kĩũria. Kĩũria nake arauga ndararirikana na namba nĩ atĩire. Igue. Gũkũ gũtũrehire gũkũ kuma mathaa marĩa tumire. Gũtinda gĩtaka. We nĩũramenya kũrĩa tũrathiĩ. Rĩu rĩ okorwo ndiramenya kũrĩa ndiraririkana. Ningĩ ithe ũratinda na no ũrahamu ithe ndũrenda nginya gũka ira we ta ũrĩa twethe kũrĩa tũrathiĩ. Tũtinde gũkũ na mabuti. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover.
My friend, we no duravatara besha urgently. Dugatangike gororengi tondu. Together as one micro investment limited, turehaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwa na logbook, tukakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari, na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jiangiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest tone yo ethi muno in the market. Na ilo vitwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. We nä kä gä atå ma å njiga yaha å guo niä ndacererwo hena thä na nowe wacererwo atirä na thä na karathä githä tu aratinda å kä hå rä ra thimå nginya thimå no yakwa ndä ngä iga mwaki thikå ici kä å koragwo na thimå ya raithi atä a we anyway nona wetä kä ra må bango å yå wakwa kå kå rä a thimå njerå nä ndå ngä henyeria ta njeri å cio waku na thimå kä memia ngoretwo ngä ciria å horo wa må bango å rä a waku no ta maka gå kå nä gå cenjetie piå ti ta å rä a kwahanaga ona ngä ti nä ndä rakä mä ririkana atä koguo na ndä ramä ririkana rä u gå kå nä kå tå rehire tå tionete nginya gakioci kana må ndå akä gå ra maä kana glucose tå menye na kå tå rathiä ona tå timå ätagwo tetiga o tata wa lea we tetiga nona gakona kå rä a harä a nona harä kä kä ngä kä rä a nä hau wä nama tiga kä rä a kä a mbere kä rä a gä a kerä nona harä a nä hau kwä na må tä å cio ĩni tå thiä wä nama ĩni niä ndienda kå gä a sunburns magi ndagä a sunburns nä we kå ngå rä ra tao ĩni ä kä rä a gä kä ngä gå kå nä gå kå wä nama magi nogete nä hå kå ona ndakä menya na rå giri ndå hiå he nä twakinya rä u ndå gå kä nogoka gagä kinya no kaindä atigä rä ire nyå mba ä no må no no rå giri nä ndarå menya ye nä gå kå no hena må ndå harä gå gå kwa mabati hena må ndå ana bodyguard nĩkĩareka gũkũ bodyguard ndiũĩ wĩna mane gũkũ ĩni akĩrĩngĩtie ĩno tũthi tũmũrie sawa tũmũrie ajia sawa ajia wĩ mwega habari yako ndakora ndaratuna nĩ arona mũria kana gũkũ nĩ gwa tata walea gũkũ nĩkũ gwa tata walea ai magi no tũmĩtũke gũkũ guothe we nĩona tata walea angĩhota kwa bodyguard ai ũrenda kũnjĩra ndiramenya niĩ ndĩrakĩririkana kaiaba gaka na nginya ngĩtie no kabe nĩkĩ we ũrangĩria nyingĩre gũkũ akĩrĩ kũ gwa tata walea ngĩũĩ ndĩrakĩririkana ngĩti nginya ngĩti no nĩ ndĩramenya harĩ next tata walea we nĩageria kũrĩgĩtha we nĩ magi wakarina nĩ magi twarutaga wĩra na lea na nĩ njĩtagwo mũkami twacemanirie nawe hĩndĩ ya mathiko ma nyina wa kĩũria no tũingĩre ndagĩka nini please aca ũmũthĩ ti mũthenya mwega ma aca please wĩ ndagĩka nini matata wa lea tũtiraikara ona kũrĩ tũma nĩ kũraihu mũno mareke tũingĩre tũtigũikara please tũtigũikara promise please
Uka. Thank you. Karibu. Ora guona goi mundu agucenjia meciria. Urogo guoneke. Hihitho ni horo wa ma. Rimwe nyurenda kurera mwana tari waku, na rimwe nyurenda kumuheana. Ithe njerinde ndakuhe mwana ukimugiria. We tigana maundu macio ni gutukana ndari mutukanire. Endo ngihokwo. Aiya. Ujitire ha uthomere ta mwana. Hihitho ni horo wa ma. Riri. Ndurona ndragirie guguteithia uri ukugia mwana. Ati kundeithia. Kono enda kundeithia. Ungirie mutumia waku ikare harahu na muthuri wakwa. Ndukagwetere kirimu kiu. Niguo kimaitho manene haha ukiona nginya rucio. Ndukarie uru wake. Tata wale amandicuri. Nitugiokire gugucerera tene. Nikio toka gukuona umuthi. Tondu tutitoka gukungetia kuma giko kia murata witu Lea. Nituramiss Lea muno. Tata wa Lea acio muragire Lea. Twathi gotini no muhaka makaria. Othe no nginya makarihira gutire no mogatiku. By the way, niki hena muragiri hau getini. Kana ni tondu wa cira. Oi, ni sorry muno. Gupude kwa mapesa ndakumistritaka kana gukuhe stress tondu we muira cira inyucio. Asa. Nie ndigeheo stress ni mundu. Ngai e mwana wakwa. Amen. Uko kwanyu kwina rugari. Iriua muno. Please now tutaive na tomato kunywa. Please. Akade mwere. Thank you. We. Nikironekana na wasiwasi huko. Kana ni tondu atona ririkana Lea. Ucio ndagituginya gacai na niguo twamurehera kartoni ni mai. We nawe niki ni cio gukurehete gukuhorera. Travel documents ya kunishishi. Thank you. Naona thimu yako. Tukamihingure. Tukamiakirie guku. Kiotaro muvango uyu ni tondu muthuri go ndahota gukuhe mwana. Ndukanjaririe oguo. Haiya. Madam. Nieti ni thuku. Waigua. Na tondu ni umenyete kurera arumeri. Ona biru no urihe. Come on. Kimenia. Horera, tiga fujo. Ikarade twarie. Kimemia. Onoko tutiraiguithania nawe. Heno ndumwe turaiguithaniria. Mwana ucio no wathuku muthuri wakwa. Koguo onani ndina haki ya gutua itua. Guoya mwana ucio ndimurere tari wakwa. Kioch
master swimmer mwenyewe. Enyura imagine go akigwa wiru nyodo wakwa. Imagine shure turashutire nake interviews nyingi gukirire cio the ana shoot eika. I'm actually having fun. Kiuria. Niki kare na kwera. Tamo tuvira nake. Asa. Kujira gatene sokorumu. Oma Victoria Public Hospital for that matter. Na ni athi munairo sawa no thina benesira. That's good news. Nigithio na tigike no gia kumuthi gotire ni guhoro uthire fiu. Asa. No kwina thina. Ino menya Karen athire kura ndegwa pesa ati. Ndikugura twagurire mwiri wa leo. Guy. Wa. Rumenyi todo tuhatikaini. Twithina-ini kinyani. Mukuhota kuohwo. Kekare ne mukigwa atia. Yani no erede gwa pesa thu yake na be undu tocio. Umeru uthukia makirikinya twawaria hau. Wa. Oi guy. Nĩ thengio mũno nĩ gũkũnyona no ndĩrona mathaa makwa ma gũthiĩ mahoya kanitha-inĩ nĩ makinya. Tũgwĩciragia mbere ya tũthiĩte no tũbange memorial ya Lea. Onokorwo mwĩrĩ wa Lea ndũrĩ wonekana, at least tũgeke kaũndũ tũgĩe na closure. Rĩu nĩ rĩciria rĩega mũno no ndĩrona tweterere cira wambe ũthire. Ngwĩciria thaa ici nĩyo best. Tũtigeterere cira ũthire tondũ cira ũyũ nĩ mũikaru mũno na tũtiũĩ ũgathira rĩ. Ũcio nĩ mwana ũrarĩra? Nĩ gacũcũ gakwa. Andũ gĩtũrehere tũkageithio na kamwira tũthiĩte. Ĩni tũgacũgacũgie hanini. Ona tũgĩkone. At least. Ona nĩgetha gatige kũrĩra. Tũrehere tu. Reke njoke. Ĩni. Oh, baby! He's so cute. Kuja baba. Kuja. Kuja ucheze na auntie. Kuja. Cute baby boy. Cute baby boy. Auntie, high five. Wakinya Denmark. Unatoka kwa neagweterire kuu airport. Ndwarikana mbica cia nyumba yaku ya Denmark. Actually, it's not far from where he stays, so you are safe. Limo na ukamia kiawa kinako. That's for your own security. Akiama. And maundu mothe nimekwagirira. I'm doing all this because of Kiama. Thengia mũno maũndũ marĩa mothe ũtũngĩire niĩ na Kiama. Na nĩ sorry mũno nĩ njũĩ thaa ingĩ ndikoragwo na ngatho. So you know. And I really love you. I know. Enjoy. Gũthiĩ gwaku Denmark tikuga atĩ ntwaranwo. Ona ngwĩciragia maybe Karen. Tigana na ngome ona ndũkanamĩgwete. Ndiakwĩrire. Can you imagine maũndũ marĩa mothe eka nĩ gwĩtwa? She was faking that she is cabbage. Tata, unani? Bebe. Wewe. Really good boy.
mimi tamu. Umisha tamu mimi. Very good. De muserere muno ni mathaa makanitha koguo tuthiri mumagarie. Okay. Nda shosho. Goodbye. Goodbye. Atutikurekeje gufanga memorial ya. Hakira thina banga imware kene mukunjira. Ni sawa. Tuthie imani mathaa makanitha. Okay. Thank you muno ni ndu atuma tugacera muthenya ungi. Haya. Haya. Baby bye. Bye baby. See you. Hey. Shida ni ndo. Rekenya bajiga mwana ni muyugirire gate. Ni sawa. Baike mwe tuguo. Bye. See you. Maki, unatuikatania atia. Jonda gwikirwa raitha. Ni ndirona ta kutwamuririkania maundu maria atunaririkana lea. Wetu na kinyore mwana wasiwasi. Ora ucio at least nitwakimwona na twakiona kana. At least nitwona kana. No kanenete. Kai. Sawa. Darling, kego ya niguo. Tatanya ndakaikia ndakanya. Sawa. Oh, I'll miss you. Take care. Karatujo na gate ni higo. Mimi nataka tu mkale mali safi agona pota na nachua kupikana. Hii ni ya 4. Watu tunatoa inaenda inashika tu kidogo but hatuko expect iende hivyo watu watumie kwa TikTok. Watu tunasemanga woyane, so in Kiswahili ni woye mimi. Woye. Yeah, so venye alikuwa anasema mimi nataka tu mkale, so like mimi nilikuwa na act kama I wish it was me. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Yeah. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's
Wona to anupama akuhiriire nginya anuji wona gwathie na mbere uguo bi ukimenyaga uria anuji ari mbeca aria thimuraga andu magetika cooperative nä kå heaga kä ndå gä tagwo economies of scale karia gaku rita ĩmwe kana nuthu rita nä gaka process ona nä gagatuä ka mbeca ndä niä no ndirona bata wa kå njä ta haha baba ĩhĩ o nginya ũkorwo wĩho na ũkorwo ũkorwo hothi biũ andũ kanoke harĩa ni rĩngĩ tondũ haha ndamwĩtagetha mũiguane na Waithĩra ni ceceni ya Inoro TV. Nä kiumia kä ngä kuma rä a twä regaine ngä hoka wä na thayå na wä na gä keno tandå ngwäraga haha no tå kå heaga gä keno tandå å rä aga na å kamenya maingä megiä kå ruga å karä irio iria njega iria tigå gå teithia mwä rä waku nä guo nginya rä rä a å korwo å kä ruga tå indo twaku hau ũgakorwo å kä menya nä kä na kä njagio nä gå tå mä ra ha na må thenya wa må thä ndä na ageni ä na ageni akwa Triza na må ndå å gwä two wa gä thomo. Karibuni. Asante. Twambe twä nä karä kå karwimbo tukuine tugithiaga na mbere koguo mothe njugire nyo muguturugera na ndrenda wa githomo mothe agitubundithie ngwiraga na mwarimu ni abundithagio niguo na ngumutigira hau niguo mukomo gitoya niki mukomo kiruga niki mwina kio nginya ndeka ya mwisho na uria ndimwiraga haria gathaburia-ini ri mucoke mwiki haria rungu ni nguka gukoya niguo ni sawa muthenya wa umuthi tukuruga pan fried beef steak na accompaniment yayo gukorwo ili jollof rice. Okay. Jollof rice mucere tukuhuthira wa moya no urugi tukuhuthira wa kuma Nigeria. Nigeria gutiumaga movie. Nigeria nyonaga movies. Ndugacoke kuona movie ni wenda guthie moja kwa moja baka Nigeria ukaugore guorie kuruga mucere wa Nigeria. Sawa. Na salad itu tukuhuthira avocado. Avocado salad. Ingredient iria tukuhuthira kuruga mucere witu twina nyanya thie tagwo paste. Tomato paste. Twina cumin seeds. Twina thyme. Na twina garlic. Oro hamwe twina gitunguru. Twina nyanya na twina hoho mithemba itatu. Riu tuguthie moja kwa moja guonie how to prepare iwe wa Nigeria. Na tutikuhuthira mai tukuhuthira stock ya guku. Eno ni stock ya guku. Ni stock ya guku. Na riu no stock ugitherukia ri ni wikirire cumbi nigetha ngikinya kuruga ndigakiongerere cumbi. Cumbi njikirire okanini ndacoka ndekira ka garlic kidogo niguo igerie kurehe flavor kidogo. Sawa. Alafu mwena uyu ungi wakwa ndina beef kira tugutumira ku marinate na kio beef ri tukuhuthira black pepper. Okay. Tuhuthire soy sauce, light soy sauce. Teko tuhuthire lemon. Juice, lemon juice. Sawa. Riu ukoya hoho ciaku. Ucitinagie into cubes. Eti ciako blend. Ni ciako blend. So no urengenda gutimia. No urengenda gutimia. Ni ici hoho na nyanya na gitunguru. Sawa. Na garlic kidogo. So na garlic tifata ko crush ese. Blend show the how. Okay. How blend ini ri gwikira tuguta tunini. Sawa. Beef itu, beef steak itu tukomitinia into slice kidogo. Nigetha ihie na ihenya.
marinate nyama yakwa niguo ituike ready kumi pan fry kumi pan fry nguhuthira maguta nikio ame slice tunini uguo niguo ihie na ihenya nigetha ihie na ihenya na ihie thiini na maintain juice ndikae kuma muno ningĩ no ikire yume muno tutiraruga wet fry tutiraruga dry fry turuga pan fried tugikira ka black pepper haha marination itu on top of black pepper tukuhuthira garlic ta ithatũ ũguo oho nĩ tũgũcoka tũhũthĩre ka lemon kidogo tukuhinyira ka lemon juice kidogo nĩ ũndũ wa flavor na koi nĩ ũndũ wa flavor nĩ tũgwĩkĩra light soy sauce light soy sauce light soy sauce na light soy sauce sorry na light soy sauce ri nĩ cumbĩ light soy sauce nĩ cumbĩ ũngĩhĩtithania mathani wĩkĩre light soy sauce coka wĩkĩre cumbĩ mũingĩ rĩu ũmenye we kire gũkorwo ũkĩruga nĩ ciarũra warega wikira dark soy sauce niki wikira light ndirekira light tondu dark soy sauce ri ni itumikaga ta ya gwikira kala kuguo ino nyama itu tutirekira rangi rangi wayo ri ukuma kuba haria he pan hau ni he guthi hau kire golden brown fry haria ndira pan fry so wikira gitunguru giki njigikire haha gitunguru coka wikire hoho ciakwa na nyanya iri kwiria ni moko makwa ni matheru moko maku ni matheru pio tulikirie gwetha tikuyura muno kana no sawa acha we ndukagĩa na thĩna tugoiria ku balance na sauce iria itu ya nguku stock chicken stock tuikie tu garlic tuigana twiri tondũ tũgũcoka rĩu tũkarange garlic ĩno ĩngĩ sawa kauge sawa rĩu tũgĩkunĩkaga nĩguo tũ blend ire ngĩgĩrĩraga thaburia gaitũ kanyitage mwaki na hari ndo ngũiguĩte wanjĩra atĩrĩrĩ tũkĩ blend haha rĩ nĩ tũgwĩkĩra tũmaguta ndona nĩ waririkana ndingĩriganĩrwo tũgwĩkĩra tũguta tũnini nĩ ndarikia ukanayo nduke nayo riu ukanayo haha ni nani haha ri tũrĩguo kũnyitĩrĩre ri rĩu na wethiaga na mbere rĩu gwĩkĩra no ndũgekĩre yothe yaingĩha mũno wĩkĩre nuthu yayo rĩu ndĩrenda rĩrĩ ũnjĩre tũrekĩra igana atĩa ĩtĩrĩra kinya ngwĩre nĩ ũguo na nona garlic yaku ndĩna cura garlic yakwa ndĩna cura na ndĩnanyita thaburia aca ndĩnanyita thaburia aya ndũkakĩriganwo nĩ kũnjĩra igana atĩa gĩkĩra tu ndũkaigue guoya nĩ ndiakĩenda gũthigĩthũkia gĩtharĩ gĩkĩ kĩa Nigeria nĩ ũguo rĩu warĩkia gwĩka ũguo rĩ coka woe paste itũ tũgũkoroga rĩgũkoroga coka ũtahie paste itũ wĩkĩre ndũkĩndeithie na gĩciko hau please twĩkĩre igana atĩa ĩkĩra iciko ta 2 The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun.
This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Ni ndire mutumia waku. Ate waumire kwanyu ndondo wakwa. Urona undeithĩtie na njĩra nene mũno. Riu nyũmba ĩno nĩ yanu pam. Ndirenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona nginyagia kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩ endaga gũkorwo nawe. Angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩ ndacoka. Nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1:40 cia hwaini. Hihi we ugibanga maundu maku kana maundu maria uko ukiruga ri ubangaga atia kana irio iria uko ukiria ri umenyaga ati muthenya wa umuthi guria giki kana rucio ngaria giki umuthi nikio ndina mutaaramu uria uko agitubundithia maundu maingi megie gubanga kiria uko ukiria na agukora agitwerethera wega koguo uthikiririe na ndukehere hau. Mwiroreri wa Inoro TV kibindi kia irio to githeri gitagwo Veronica wa Kamau na ndi mwarimu ndutanaga uhoro wa kuruga na uhoro wa kuihurira andu na uhoro wa gutuga andu na thini wa mirugire itu ni twiraga andu tukaruga irio njega irio bacirire tukamenya kina na kina ni gitwaranaga wega kana kina na kina ni gitwaranaga wega no tugatiga gutukania irio ciothe hamwe koguo muthi ndirenda tuthome niki tutukanagia naki niguo waruga waihura irio ciaku igakorwo ikindu githaka ngianjiriria tugwenda tu mention irio icio mithemba itatu tugaga twina irio cietagwo proteins na proteins ni irio iria tugaga ni irio cia mithemba ya nyama nyama ciothe tukoragwo proteins ikoragwo cina mithemba iri irio cia nyama cia nyamu na tukoragwo na irio iria tugethaga migunda-ini itu ciita protein na twambe tumenye ati protein ikoragwo igiteithia mwiri witu ku build niyo iteithagia mwiri witu gukura uria wagiriire twinacio twitaga plant hihi wahota kuga nyama cie goro plant ni mboco ndengũ njahi icio ciothe na ni indo tugethaga minji iria nyumithie icio nicio tukoragwo tugikira kirathi-ini gia protein then twaima hau tugoka kirathi kingi tugaga turendia carbohydrates ici nacio ni iria twitaga wanga icio twaima haha he proteins tukahe carbohydrates tukaiga irio ciaku no nginya gikorwo na ka protein kanini na icoke ikorwo na irio tureta cia wanga na ni nyingi na i available everywhere then tugacoka tugoka tugaiga twina kirathi kingi tureta kia vitamins na kirathi giki gia vitamins ni kiria tugaga ni kia mboga iria tukoragwo nacio tukauga ati riria wahaririria icio irio ciaku ri uka make sure ati o irio waruga ina ka protein kanini ina kawanga na ina ka vitamin kanini then ungihota ongerera itunda tondu thiini wa irio tugaga ati ukibanga especially riria urabanga murire wa irio ciaku he maundu matatu turoraga thiini wa murugire wa irio kindu kia mbere turoraga irio icio watukania ri rangi twendaga wekire irio thani-ini cigakorwo ci thaka ndugaruge irio cia white theri for example uge waruga uruge hihi gathamaki ucoke uruge ngima na ucoke uruge cabbage ya white irio icio ciekirwo thani citigukorwo ci thaka koguo ni turoraga rangi wa irio iria wahariria number 2 ni turoraga mucamo wa irio icio and number 3 he kindu twitaga texture irio icio ni nyumagaru muno kana ina gathubu kana itiri ni nyenda kuheana muhano ngaiga tariu ni njui ni twendete kanyama choma muno tariu hihi ungiheo nyama choma mundu acoke akurehere na spaghetti ungirianiria atia na indo icio ciere ni irio njega ndungihota kurianiria irio icio koguo ni wega tukarora kiria tugutukania na kiria kingi kiria gigutwarana na kiria kingi niguo irio ciaku
cikorwo ci thaka koguo riria warikia kuharĩria irio ciaku twiga uka make sure irio iria waharĩria kana meal plan ĩrĩa wĩnayo gwaku mũciĩ ĩna protein ĩna carbohydrates na ĩna vitamins ĩyo nĩyo tureta a balanced diet. Then now after that wakirikia kubanga wega ri no uge Jumatatu gukurio nyama ya mburi, wa keri gukurio mboco, wa gatatu gukurio ndengu, wa kana gukurio nyama ya nguku, wa gatano uguo ubange wega ugicoke ndukaige kuma Jumatatu nginya Jumatatu ĩno ĩngĩ nĩ mucere. Ikira mucere, ikira gakima, ikira mukimo, ikira tucabaci, ikira waru cia gukimwo na ikira waru cia gucinwo. Ukorwo na variety ya irio hĩndĩ ĩrĩa ũrathondeka menu plan yaku. Then ugicoke ukehe vitamins kana vegetables ikira ciothe tukania, tiga gwikira kuma Jumatatu nginya Jumane cabbage, tukania ikira nyeni, spinach na ki niguo at the end of the week ukorwo na tuirio twega. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Ridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtigiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. No igwatire rwimbo ruru ta skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku. Ũrabatara kũhihinya star 812 star 789 hash na ndũkariganĩrwo. Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Rĩu hapa nĩ tũrekĩra Aca. o tondu Butter. Nĩ butter. Anga ningĩ menyerete maguta mũno. Eke simmering nĩ ũndũ wa paste yo tũgwĩkĩrĩte. Nĩ ũndũ wa paste. Rĩu nĩ gwĩka seasoning. Twĩtaga seasoning. Wĩkĩre cumin ya gaciko gaku. Kaigana atĩa? Gaciko kamwe. Kamwe kaiyũru. Kamwe kaiyũru. Ndũgũkĩnunga wega mũno mũcere ũyũ. Rĩu rehe mũcamo. Haya, hau. Ũcoke wĩkĩre thyme. Thyme. Thyme twĩkĩre igana atĩa? Thyme ona wĩkĩre gĩciko kĩmwe. Gĩciko kamwe. Ũcoke wĩkĩre ũguo. Wĩkĩre fidari. Ĩno nĩ fidari. Nĩ fidari ya beef. Twĩkĩre igana atĩa ona gaciko kamwe. Gĩciko kĩmwe.
Koguo indo ici ciothe nĩ gaciko kamwe kamwe. Gaciko kamwe kamwe kĩra gacumbe kanini. Gũtengerete gũ. Nuthia gaciko. Rĩu haha nĩ kũthia gaciko ĩtĩkũ? Ũguo kau nĩ kaiganu. Rĩu koroga. Oyo na Brian tutangĩkĩmwĩtĩra. Brian rĩ. Tũkũhinga mũrango. Brian rĩ. Hau athire rĩ. Kebe ikarange na hau. Kebe ikarange na hau ha no mũrango tũkũhinga. Ni. Tũrĩ mũhũrĩra thimũ ĩkatĩa. Twarikia na twathambia indo. Na twathambia indo. Na twathambia indo rĩ. Rĩu tũke tũmwĩte tũmwĩre ũkĩarore. Rĩu haha tũkunĩke. Hau. Hau kunĩka. Na kuongerera kamwaki kidogo. Ni gethemba kĩu rĩu nĩũraigua na gĩthũngũ tũmĩtaga sizzling sound. Sizzling sound. Ndamĩigua na ĩraruga wega na ĩhana ta ĩhĩu. Ĩhana ta ĩhĩu nĩ ũndũ wa marination. Na rĩu haha rĩ ĩtĩkaga how long? Hau nĩ kuoya kinya 8 minutes. Uga 8 kana 8? 8 minutes. Dakika 8 kana 10. Sawa. Kulingana na size. Nĩ kuoya ndagĩka nyingĩ. Nyina ni haha rĩ. Toka avocado salad ndĩrathondeka haha. Rĩu sauce itũ rĩ ongerera stock ya ngũkũ. Tuongerere stock ya ngũkũ. Tuongerere igana atĩa? Ta ikombe 2 ũguo kana 3. Ikombe gĩkĩ tũgũthimĩte nakĩo. Tũgũthimĩte nakĩo mũcere. Wĩkĩre ta ikombe 2 ũguo 3. Na rĩu salad ĩyo rĩ apart from lemon he kĩndũ kĩngĩ ũkuongerera? Gacumbĩ igũrũ. Ĩno anjĩra ĩna mwaki mwega wa kũigana nĩ ndagĩka 8 nginya 10. Ndagĩka 8 nginya 10. Aya no rĩu mũthĩ nĩ take time hanini nĩ gũikaikara. Nĩ gũikaikara. Nĩ tondũ wa rĩrĩ ĩnduona nginya nĩ aeka ũrĩa nĩ aruta maĩ. Na rĩu juice ĩno rĩ ĩgũcoka thiĩ kũka tũgweterera. Nĩ tũgũthondeka kĩndũ gĩtagwo gravy sauce. Ĩkũhũthĩra juice ĩyo nĩ ya bata mũno makĩria. Okay. Ya nĩkĩo ngwĩrire wĩkĩre butter nyingĩ kidogo. Hau nĩho tũkũruta ka sauce ga gũthondeka gravy sauce ya kũrĩanĩria na beef ĩyo. Rĩu nĩ dry fry na mũcere naguo ũkorwo ũrĩ dry. Rĩu tũtirĩ na sauce no tũmĩthondekere ga sauce. Sawa sawa. Rĩu nĩ hiũ. Rĩu no ũtest. Ĩni. Irio ici thakarĩte. Rĩu na ndarigwo ngwambĩrĩra na kĩ? Ũkwambĩrĩra na kĩ? Ũkwambĩrĩra na ka beef. Ũkwambĩrĩra na ka beef. Ũthece ka beef na fork yaku njega na knife. Rĩu ũcoke ũhe Max. Beef ĩno ĩhĩte wega ĩ. Ĩno anjĩra nĩyo ĩtagwo atĩa? Pan fried beef steak. As in ũrĩa tũmĩtaga rare medium. Ĩno nĩ well done. Ĩno nĩ well done. Gaka nĩ ga gũtithia hau ũguo. Ucio mucere ukiri mwega muno. Mwega muno. Na ndagwirire atia no nginya ngarugera andu akwa. Ona ga salad kau ka avocado. Avocado no ndiciragie iriagwo na githeri. Acha nikio ino shoira etu irio to githeri. Congratulations. Ni waruga wega muno. Na ni twaruga wega muno reke ndikire ho thiini. No we niwe wanyonia kuruga. Niwe wa he guidelines. So nikio raigua ngikura ni waruga wega muno. Thank you. Congratulations. Asante. He mundu ngienda kugeithia. Ino nyende kugeithia mundu. Ndukireke nguhe kahinda. Ni thank you muno. Flow ni yaku. Okay. Mwiroreri witũ wa irio to githeri. Mundu ingĩenda kugeithia muthenya wa umuthi wa bata muno makiria. Ni maitũ witũ Njoki ya kũrĩa gwitũ gĩcagi Gĩtarĩ na baba Michael. Ni thank you muno tondũ wa kũnjiara na kũni encourage. Thank you muno.
kirekereria muno ni mulikanye kuria mugira gukora chef wa githomo page ni ciothe Facebook chef wa githomo Instagram chef wa githomo kana no uhurire thimu 0707 560053 kana 0780 599 089. Nĩ twakorwo tũkĩrĩkia ũrugi twa mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩhoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ megiĩ ũrugi na nĩ njũĩ no uma hau mũciĩ nĩ ũkũgeragia kũruga na ithuĩ kana nĩ ũkwandĩkaga thĩ noti nĩguo ũkorwo nawe ũkĩmenya maingĩ megiĩ ũrugi ũkamenyaga irio iria ciagĩrĩirwo kũrĩo nĩguo ũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na ngwĩraga ũgatwarĩri wĩ hau mũciĩ ona waruga tũhũrĩre kabica ũtũikĩrie mwena witũ wa Facebook ni irio to githeri kana haria TikTok page ito irio to githeri na ndoko tukiona maria mothe uratwira na ndoko to wita ha niguo korwo kirianira na ithuĩ kana ukiruga na ithuĩ na tukwega ntukwendete na niguo witikie tukorwo tukiona message cianyu gukorwo ngithoma message ta igiri kana ta ithatu iria ngwetwo ngitumirwo ni inyuĩ mwĩ kuu muciĩ na ntukenaga ni kuona maundu maria muratwira nyabe na mutumia witagwo Sarah Bogua nyabe ngwire ntukwendete muno ukauga ati hello I am a big fan of your show. Good job. I would like to come cook with you one day. We prepare a meal for both mom and baby. I have a 1-year-old and sometimes cooking 2 meals is tiring. I know my toddler moms relate. Nake ogi araita Jenny Njogu akaiwa hi good evening I would like to come in your show I really love it gakwira atiriri niguo ko twari gwita twandikire na ndukarigana gututigira namba yaku niguo gakuhurira thimu ugoka haha tugako tukiruga nawe na twako twekenanira ngai amwe marathime na aromwe ginya kiumia iki kingi giothe o ginya kiumia wa kiumia tukonana bye bye. Muthenya wa keri tariki 3/5 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethi thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Kevin Wainaina director Weatherland Limited na Samuel Maina CEO Weatherland Limited directini ya wendia wa migunda tukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheanaga kwanjia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Simone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Ni urenda kugita nyumba yaku na mafati